Wamenyire atĩa nĩ ũkwenda kũmũhikia? Ndamenyire anjia kwĩũkithagia ũguo me style ciao no mahũthagĩra. Nĩ okaga? Akeũkithagia ũguo ngona nĩ aruga nĩ athiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũrũmaga thigũkũ? Kũ? Ndwarũmaga? No kwĩhinyanĩrĩria na ngamumagaria. Ĩĩ. Ũguo ngona nĩ aruga ngo ngona nĩ atũkua hũra twĩrĩ. Ehe. Ũguo. Ehe. Ĩrĩ gĩkĩona oka ningĩ na ndiũ ũrĩa kĩranganĩtie. Agĩthiĩ ningĩ ona ahũra na kamwe gagĩtigo gake. Eh. Rĩu ngĩona Nĩ karĩkũ atigire? ngĩona ta kũrokoka wege. Nĩ karĩkũ atigire? Atigire ũguo gakuo we gaka gaka Ga thĩinĩ. kahĩtĩrĩri kau. Agĩtiga thuruarĩ gwaku. Ĩĩ kau. Ekĩrĩte igĩrĩ. Rĩu haha ũrĩa ndaiguire nĩ ũranyumagaria we amba ũkunde we nĩ tũgũthiĩ Eh. no tene. Ĩĩ. Ngĩhingũra karendio keho ka tũhiga twĩrĩ Eh. ngahingũrĩra rĩu karwĩmbo ngĩona ambia kũinia kĩongo Ehe. menya nĩ gacika. All right. Menya nĩ gacika. Ĩĩ. Kunda kanyamũ. Ehe. Rĩrĩ rĩngĩ Ũkĩona nĩ arigoya. tũkome wega tiga nĩ gũtukire. Ĩĩ. Ku. Ehe. O rĩrĩa gakĩrĩ ndeigĩra agĩmwĩra my dear. Agĩthiĩ gũikia tũgũrũ akĩigua akamatĩtwo. Thank you nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Ĩĩ. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ Ĩĩ. rĩ. Ĩ Murang'a County, Aha. kũndũ gwĩtagwo Kiharu constituency. Ĩĩ. Na waigua Kiharu constituency, Kiharu constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Ĩĩ. etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, Yes. kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani no ũke wake gũkũ, Yes. ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru O burĩ. gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Ĩĩ. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes Yes. gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbours matirakĩona Neighbours andũ. ndĩramona nĩ haha. Ĩĩ. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 na nĩ discount tũraheana. Ĩĩ. Tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other- Phase 1. Genesis Phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere ikũmi magũka tũkũmenderia 650. No ũke ũtũ contact, you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ oguo waigua nĩ kĩharu menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthiĩ na mbere no gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Yes. Namba cia thimũ Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest Invest, grow, prosper. prosper. Invest, grow and prosper. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba kũrũkia gacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya marigũ mũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kaũntĩ ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Kambĩ rwa Matithi na gũkũ Kĩanda nĩkuo tũkĩte gũcera nĩ tondũ wa a couple arata aitũ twanakorwo twĩhera nao hamwe haha nĩkĩo tũka gũkorwo tũkĩmacerera na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Ona rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ ma gũgũkenia nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tugaga tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto tũkamenda na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ningĩ nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Promito marĩ o kuo. Paris Wanjiku Kamau. I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen, but I don't live around. Was introduced by my friend Bena to Promito because she She couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever, whatever you have is what they start your project with. Na furaha sana Ehe. kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Na sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote, sababu mi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa, ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda. Wafanyakazi wakienda, na mi narudi naangalia, namuuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasumbuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana sana sana. Na ningĩ nĩ wega ngũririkane atĩ andũ metagwo Train Africa Properties Limited mena project njerũ kũndũ gwĩtagwo Matu, project ya Wangamũe, project njega mũno kũndũ kũirigĩtwo wega, gũgekĩrwo gate ya goro mũno, kũndũ gwĩkĩtwo nginya matawa, na broti matirakwenderia goro, marakwenderia ciringi 350,000. Ĩno nĩ project njerũ ĩtarĩ ĩracagũrwo nĩ mũndũ, na twĩna mega site visit thĩinĩ wa Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri ikũmi na ithaa, ikũmi na kĩndũ ũguo, nĩkuo tũgathiĩ kũhingũra mũgũnda ũcio, na tũragwĩtĩra mega site visit. No ndĩrakũhe namba ya CEO Mr Mwangi nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nake kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũmwarĩrie, nĩgetha mũbangane nake, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Kapo ĩrĩa twoka gũcerera rita rĩa mbere twatũngana nao kwahanaga ũũ. Mũikaraga atĩa? Tũikaraga ũguo tondũ rĩrĩ gũgĩkwo atĩa, waigua riũa nĩ rĩahiũha mwena waku rĩ, ũkegutagutia, no waigua mwaki nĩ wakana mwena ũyũ ũkauga kĩũra rũ Kĩara rũga. Gũgĩkwo atĩa? No kũrĩ kaũndũ kangĩ karaumire karauga atĩrĩrĩ, waigua ndu mũndũ ndu mũndũ ndu coka. Aya, tondũ ndũraigua ta ũngĩhota ndu. Wewe ũrokotha ndu ũgacoka. Ona nĩ ũkũringwo ndu. Mbia yo waganu haha, gatarĩ waganu mararia. Waganu. Kaba kwaria ma. Tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte njũre gĩikaro gĩakwa nĩ kũringwo ndu. Kĩũria atĩrĩrĩ, Nĩ tondũ igana- ũrorĩte nĩkĩ? Nĩnguga. Ũrorĩte nĩkĩ? Reke njuge. Nĩ ũrona ũrĩa hana? Ũyũ nĩ macangi, rĩu ũmenye nguo ĩyo nĩ mũgũrũki ũrĩa. Ndĩrakũra nguo wa Mũgũrũki njora. ũgwĩtwo kari. Reke njuge ici ingĩ. Andå ta mũtumia wa kifahari e mũciĩ mwaka mwerũ. Abo, Nĩ ũranyona? He kana kararia kiugo kĩega mũno. Kanjehereria kĩruru. Karaugire atĩrĩrĩ, niĩ cũcũ ndakaume gũkũ tondũ nĩ cũcũ nĩ mũke nyũmba. No guka arauga no ndu. Mũndũ ndu. No nake ndu. Oi, he mũtĩ. He mũtĩ. Ndũkĩmũrugĩre arĩa hũne. We. Ndandugane He mũtĩ mwena ũyũ. We. Ndĩgembuco na nyũngũ. We, kahari. Nĩ nyũngũ Kahari. Ah, igua kahari nĩ ũndũ atirwo ũrĩa. Nyũngũ na Gwĩka nyamũ mũno. We, ndakũria atĩrĩrĩ, ta mũria atĩrĩrĩ. No nguo ya mũthuri nĩ kĩ ũyũ? Ndambe akwĩre. Nĩ ndĩũĩ nĩ haha. No nake kũringa ndu ona angĩkorwo ona ndũkarangĩte wega ngũgĩka atĩa niĩ mwana wa nyambo mũrenda njĩkwo atĩa? Ikarangaga. We nĩ ũgĩkarangaga ĩ gũtigũkĩũrio ĩ. No wahe ici ciaku tiganagĩra. Nyendaga wĩkarangĩra gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre wa mũtumia nĩgetha ũkagambia ndu nawe tũkaruta ndu. Ũgũgĩthiĩ atĩa? Wĩna mũcere. Wĩna mũcere. Nĩguo nyendaga. Nĩ nyũngũ ya Gĩkũyũ. Nyũngũ nĩ ya cithikĩ. Mwana wakwa ndarĩ mũciari. No. Mwake ũrĩa aroka nĩaugire twĩ Nairobi. Njũria atĩrĩrĩ. We ũngĩona kanyamũ nĩ ũkundaga? Ũngĩona kanyamũ nĩ ũkundaga? Ingĩona Eh, kanyamu ta kamũratina ũguo. Ĩĩ, njendaga atĩrĩrĩ, haha tũthiaga na mũbango, twambe tũmenye mũthuri wakwa aikarĩte atĩa haha rĩ, nĩ ũndũ wa ndu, twambe tũmenye kana ĩ sawa. Failure to that, niĩ na niĩ mũmenye njĩtagwo Kanjairũ. Nĩ wa gĩthũngũ. Nĩ wanyita? Ahũthĩra gĩthũngũ mũno. Ĩ, nĩkĩ gwĩ gĩthũngũ wathomithĩtio na ecũngũ? Njagi ĩtagwo atĩa na gĩkũyũ? Ĩno ndamĩgũra nĩ ũndũ wa Karanja tondũ njiguire nĩ aroka, nĩgetha ndĩmĩkĩre maĩ tondũ njagi ĩrĩa ĩ harĩa nĩ aracinire. Niĩ ndaga ngũ nĩ ngũthi. Eh, aracinire njagi. Aracinire njagi nĩkĩ? Ngĩruga nyama. Aracinire njagi. Ngĩruga nyama. Rĩu nĩguo ngwendaga Nyama atĩrĩrĩ, nĩ no ngũre niĩ nyama niĩ ndagũra Karanja nĩ ũndũ niĩ. waku. Tamba ũtige ndute kagoti gaka gatirutĩkaga. No rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, njagi ĩno nĩ ndamĩgũra. Ehe. Na ndamĩgũra mbeca, ndagĩra kũiruta mũbuto-inĩ, ndaciruta gũkũ Intercoolers. Airĩte. Ũngĩnjĩra atĩa mũthũngũ? Ũrahota kũ? Eh, Intercoolers. wĩtagwo Intercoolers. Ũgĩkwo atĩa? Nĩ ũrĩaga. No ũmenye Intercoolers no ũgambio ndu ũgĩthiĩ kũruta. Atĩ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Kana wanjũrire ndĩrona ta ugĩtwo atĩa? Ndĩrona ĩngĩtwo atĩa? Ngĩndora ũguo. Eh, Kagwerũ. Kagwero nĩ rĩtwa rĩa Kenya rĩu. Ũratheka to gũkiuria. Ĩhĩ to marĩtwa mekuo mũno. Kũrĩ andũ angĩ metagwo mũnoru. Eh. Ũkwendaga Twĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa ta tũgeithio twĩre rĩtwa rĩaku. njũkĩre na igũrũ kana kana Nĩkwĩragwo atĩa na njĩra nguhĩ warie wĩ hau. Ĩĩ. njikarĩte o haha. Ĩri. Koguo ũrenda kũmenya rĩtwa? Ĩĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo no he ũndũ ingĩamba kuga itekuga rĩtwa. Aca. No wambe uge ũrenda kuga ũrenda kuga atĩa? Nĩ mũrigane nĩ Mũthuri hena mũthuri ũtanangeithia. Eh. Ĩĩ, na rĩu tondũ ndauga rĩtwa nĩ ekũmenya we na ndiũĩ rĩake rĩ. Ĩĩ. Hau hegũthiĩ atĩa? Ĩĩ. Tũ introduce babe yaku. Na tondũ ndaigua akĩaria rĩ, katangĩtwĩra rĩtwa rĩrĩ, kaĩ rĩ ritũ. Karĩ ũndũ magego maraumire. Rĩu nĩ ũndũ nyuma mũgũnda no ndiganĩrwo. Geria gũtwĩra rĩtwa korwo ndũkwahoteka. Ta ndirikania we. Mũndũ ũyũ akoragwo arĩ mũritũ mũno. Nĩ mũritũ mũikara Mũikara katangĩkĩoeka. mũikaraga nake arĩa mũritũ ũguo. Na nĩkĩo igua ndakũria kiugo kĩngĩ ngĩkwĩra waigua ndu ta rĩu rĩ, ũkĩmũria rĩtwa rita rĩa mbere rĩ, rĩa kerĩ rĩ, rĩa gatatũ nĩ ũgweterera. Aca. Akuagia atĩ ũrona ta ingĩtwo atĩa? Mũndũ nĩariganagĩrwo. Eh. Ũngĩriganĩrwo atĩa? Ũkũrũ ndũrĩ no ta kĩgaragaro. Ũrĩ mũkũrũ? Ĩĩ, ndĩ mũkũrũ. Ũhoro ũrathiĩ atĩa? We ta tũgeithie nĩgetha igue ũrĩa ũgũtũgeithia, ũtũgeithie ũtwĩre marĩtwa maku ũguo ũguo nĩgetha andũ mamenye wĩtagwo atĩa. Niĩ ngeithanie. Ĩni. Geithania. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega ithuothe. Ha marĩtwa ndigĩtagwo Jennifer Mwĩhaki. Waũ. Nĩ wa Mwangi. Mwangi nĩ ũyũ. Ĩ, gaka ikia mũhuko tondũ ũrĩa athiaga. Ehe. Gũthiaga gũthiaga. Ĩ. One ngĩtagwo ũguo mwaigua njĩtagwo Mwangi. Eh. Ta wĩtũ introduce mũtumia waku romantically ta mũndũ wĩna wĩna kĩwendo ũguo. Ũguo. Eh. Aca. Ũrona wĩre andũ ti niĩ. Eh. Reke ũkĩngeithia. Ĩri. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Eh. Ĩĩ ona wamwona hana ũguo no korwo ena tũmahuti kĩongo. Eh. No ndĩmwendete. Eh. Ĩĩ na tũkĩrĩ na twana ona gũtuĩka tũmwe twĩ kũrĩithia tũu tũngĩ tũthire kũ. Kwa neighbor. Ah, tũu tũngĩ tũkĩrĩ na kũu. Kũu kwerwo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, eh, eh, thank you so much Mr. Mwangi tũka gũgũcera nĩ tondũ twĩrĩga gũcera kũndũ gũkũ. Eh, Mwangi ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ wĩra ndutaga wĩra wa kũrĩma. We ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Gũkũ kũrĩma ũguo kũrarĩmwo ngĩikaraga haha ũguo. Eh. Tũmawĩra tũu ũguo. Ehe. Ĩ twaga ũkĩmũmenyerera. Eh. Ndũgũkĩona ndathũkĩtie ngothi. Ehe. Ndũrona nginya nderu itenderete ta gacaũ kana. Hau nĩ ũrahenania. Reke ma. Ndũrona nderu ici cia maniũrũ. Ĩ. Nĩcio iroragwo mũno. Eh. No ngai nyambararu. Aca. Ũngĩona mũthuri agũthithina iniũrũ haha e sawa. Eh. Kĩmera magego. Koguo hau ndimenyagĩrĩrwo ndiremagĩrĩrwo mũno. Magego wagĩtwarire kũ? Magego rĩ. Eh. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrire waigua ndu kĩũra rũga magego rĩ geria kũrũma naguo gũkĩrũma ndakĩrũmire kĩgokora. Ũ agĩkũrũma kĩgokora. Ũyũ magego makĩmunyũka. Agĩkũrũ makĩgokora. Ona ndarĩ merĩ. Ehe. No rĩu nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ mũhoreru. Ĩĩ. Rĩu ndingĩthiĩ. Eh. Ngũria Haha njikarĩte ũguo rĩu. eh Ĩĩ, kuma ũguo. kuma hĩndĩ ĩrĩa- kuma hĩndĩ ĩrĩa mwahikanirie ũrĩte maita maigana? Reke ngwĩre. Eh. Nĩ njũrangĩte. Tũgĩkamenyana rĩ. Nĩ ũrangĩte? Ĩĩ nĩ thiangĩte. No- No makinye merĩ. Ona nĩ ona makĩria. Tũgĩkamenyerana. Eh. Andũ nĩ mahanaga ta marathukania. Eh kana ta tũrairana. Eh. Ĩĩ. Mm. Ĩĩ. Akahana ta aranjira. Mm. Arakwĩra nĩkĩ? Aigua rĩu. Eh. Rĩu nona rĩu hakinya hau rĩ. Ĩĩ. Tũmĩambicana ta tũri. Eh. Ona nĩ gũgĩthiĩ. Eh. Waigua ndu nĩ kuga atĩa? Waigua ndu nĩ kuga ta rĩu ũguo waigua. Nĩ ta ndĩramũira, nĩ ta ndĩraira. Rĩu hau hakagĩa kamabicano ka mũthemba. Rĩu waigua ndu nĩ kũringwo. Kũringwo kĩ? Waringwo ndu. Ũgacomoka tondũ rĩrĩ Eh. ũrĩkĩringĩra. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, eh, Mwangi mũtumia waku amuonire kũ? Mũtumia ũyũ. Eh. Mũtumia ũyũ nĩ kaũndũ keho we karaiharaihu. Mwarutanire kũ? Mũtumia ũyũ twarutanire gũthiĩte nduka-inĩ ũguo. Ehe. Na mũhiki mũthaka ũguo. Eh. Ngĩona ndĩmwarĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ na tũgĩkĩmenyana we. Nĩ eringire? Ĩĩ nĩambire kũreha ngĩ ũguo maringa ũguo. Akĩaga kwĩringa. Eh. Ĩĩ tondũ guka anjĩraga ona mũtumia ona athiĩ na mũtirima rĩ arĩho maringo make. Ĩĩ. Tondũ mombĩtwo marĩ a kwendwo. Eh. Koguo nderingĩrĩirie o ũguo na ngĩkĩbauru. Ĩĩ. We weringaga nĩkĩ ko ũtendaga mũndũ? Thaithanaga. Eh? Atakĩũĩ gũthaithana. Ndoĩ. Mũtumia endaga gũthaithwo. Ta mũthaithe tu Mwangi thaa ici tuone. Ĩĩ ndiakwĩra kũti gũthaithana. Kũti gũthaithana. Matwaria ma. Ĩ sasa. Ũguo tirĩ. Ĩĩ, ta Ĩĩ. Thiĩ ũndehere maĩ ma kũnyua. No ti gũthaithana. Hau hatirĩ Ta mũthaithe, ta mũthaithe. Ĩĩ geria gũthaithana. Ĩĩ. Okorwo ndũĩ. Ĩĩ auge. Ĩĩ uge. Ĩĩ. Tũthiĩ harĩa ha kanjũri-inĩ. Gũthaithana gũkaga. Nĩgetha tũhote kwĩbanga. Ũyũ ndũĩ ndiũĩ kana arĩ ona kĩbindi gĩa kwĩbanga ndamenyaga. Nĩegũbatara onage. Gũthaithana gũkaga warega. Akĩonana kũu. Ũtanakĩrega rĩu warega nĩguo ngũgũthaitha. Ĩĩ. Ndigũgĩthiĩ. My dear, thiĩ tu. Ũrete maĩ ndĩ mũng'aru. Ndĩ mũnyotu nĩ tũmaĩ my dear. Na ti maĩ ũguo ũreciria. Mũndũ ageragia rĩrĩ harĩa ũngĩthaithanĩra. Ndũkĩnjĩrage. Ũngĩthaithanĩra. Ĩĩ. No uge tafadhali. Ĩĩ tafadhali. Nĩ mũndũrũme very complicated atĩ tafadhali. Ũraigua mũthuri ũrauga tafadhali. Naigua nĩ wakwĩrwo. Ĩĩ. Koguo ndĩmwĩrage rĩrĩa Eh. gũthaitha. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kuma rĩu rĩ aikari ihinda rĩigana angĩaikĩra box atuĩke atĩ nĩekũingĩra kĩhiko-inĩ? Kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ. Ah, we nawe nĩ wakinyĩte breki mũno. Oi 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 oi. Ndaherete. Eh. We tondũ nĩ ũkundaga kanyamũ rĩ, we nĩ wakundaga hĩndĩ ĩyo? Kanyamũ. Mm. Ndakundaga no tugo mũno ndiendaga kũmuonia. Mm. Ndiakundaga ũguo. Mm. Ndenda tuonane ndiakundaga. Onake agĩkundaga. Rĩu nake rĩu rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ Hĩndĩ ĩyo akundaga. nĩakundaga ũguo. Ũ. Onake. Wenda kuga thaa ici no itwo wĩho? Ya mwana nĩyo itangĩtwo ndĩho. Ya mwana. Kana hĩndĩ ya rĩu hĩndĩ ĩyo waigua ndu. Ĩĩ. Kĩũra kĩarũga. Eh. Nĩ Ũgathiĩ ũndũ wa kũhoreria ma stress. Eh. Reke njamanie nao. Eh. Ĩĩ nganyihanyihĩrie na kũu. Ithuĩ onao matiumagaraga. Ĩĩ, ũgathiĩ Kaĩ gũkĩaga gũkiumagara nĩ. Ũkũnyua tũigana? Ĩĩ ndinyuaga mũno ndũĩ nake mũtumia. Eh. Ũngĩgĩthiĩ ũkĩnyua mũno. Ehe. Ndũĩ wagĩgĩtuĩka gĩtoero. Ĩĩ. Mbogo magĩkoragwo nayo. Nĩyo ngima. Ũngĩtuĩka gĩtoero. Eh, Tondũ kũngĩthiĩ atĩa? Ũngĩthiĩ wenyuithia mũno. Ndũĩ ndũkĩrĩ na hinya gũkũ thinokio nĩ ciakĩrehire thĩna. Ĩĩ. Ũgũtuĩka gĩtoero kĩa ngima. Tondũ gũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩrĩ to gũkĩoywo kama matigĩtanaga Kamau na Njoroge. Eh. Matirĩ thithi. Eh. Ĩĩ. Werĩkia njoke. Ũgũtwarwo kũ? Ĩ, na hau hau magĩtwaranaga. Ũtwarwo we we wanekorwo ũndũ-inĩ ta ũcio? Aca. Eh. Ona ũngĩhĩngĩca tondũ ndũĩ ndanakĩmenderia na ngona ũrĩa maragĩkanga. Mm. Ona ũngĩhĩngĩcania mũno rĩ, ndũgũtwarwo hanene. Nĩ na hau. Nĩ kũ tu gũkũnyita kĩa hinya? Rĩu we ũkĩrĩ mũrĩu. Ũkamenya kana nĩ ũranyitirwo harĩa ũkarĩũkĩrwo. Ndũkamenya. Nĩkĩo mũndũ endaga kũnyua kanini. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress. Ti hingo ciothe. Rĩu we thaa ici no ũikare haha wĩna stress ũigue nĩ wathiĩ kũnyua kamwe meciria mahorere? Aca ndingĩtĩkĩra. Tũkwamba gũikaikania haha. Ndona tũtiraiguithania biũ. Ndĩnyekere gaka. Ndĩmwĩre gaka mũrango gakwa maitũ ti kahinge mũno. Nĩngũmweterera hau nja. Ta rĩu wĩrĩga kũra rĩrĩa mũico rĩrĩa wĩrĩga kũra? O rĩrĩa warĩ gũkũ. Anga nĩ ũndũ wa kĩ? Kana nĩ kwĩbanga? Kana nĩ atĩa gwathire? Ndiĩ ndathiĩ rĩngĩ. Eh. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Hau nĩguo. No nĩ ũkũnjĩraga no ũre. Ĩni angĩrehe intercurasi arehe mathĩna. Ngamba kũmweherera. Eh. Aya makorwo mahana rĩrĩ. Eh. Makorwo mahana kĩ? Mm. Kĩmbu. No mũkorwo mũkenete mũno. Ndagĩka ya mũico o kaũndũ kanini mwahĩngĩcana. Na andũ aya andũ aya niĩ ndimenyanĩte makorwo mombĩtwo. Ndirĩ ndeka research yao wega. Ndimamenyaga wega. Mm. Nĩ njaririe mũno. Nĩ ũrerwo. Thiĩ na mbere ndĩndĩrĩ gũkĩhenania. Ĩĩ. Enda wario ũyũ ũrakĩario ũkĩrĩ mapointi. Rĩu tuma rĩrĩ ũrĩa mwakĩoyania mĩaka ĩrĩ ambĩrĩria hau. Rĩu mĩaka ĩrĩ rĩ wamenyire atĩa nĩ ũkwenda kũmũhikia? Ndamenyire anjia kwĩũkithagia ũguo me style ciao no mahũthagĩra. Nĩ okaga? Akeũkithagia ũguo ngona nĩ aruga nĩ athiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũrũmaga thigũkũ? Kũ? Ndwarũmaga? No kwĩhinyanĩrĩria na ngamumagaria. Ĩĩ. Ũguo ngona nĩ aruga ngo ngona nĩ atũkua hũra twĩrĩ. Ehe. Ũguo. Ehe. Rĩrĩ ngĩona oka ningĩ na ndiũ ũrĩa kĩranganĩtie. Agĩthiĩ ningĩ ona ahũra na kamwe gagĩtigo gake. Eh. Rĩu ngĩona Nĩ karĩkũ atigire? ngĩona ta kũroka wege. Nĩ karĩkũ atigire? Atigire ũguo gakuo we gaka gaka Ga thĩinĩ. kahĩtĩrĩri kau. Agĩtiga thuruarĩ gwaku. Ĩĩ kau. Ekĩrĩte igĩrĩ. Kawekĩrĩte wathire ũtarĩ? Ndimenya ũrĩa gwa- Ndimenya ũrĩa gwathire. Eh. Athiĩ ngĩcoka rĩ. Hĩndĩ ĩyo atiga rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩũrĩte gathigũkũ we? Kũ? Ahũra tũkuo. Arakĩhũra gacoka agatigana ndarakũhe gathigũkũ. Kamwatiga rĩu ndacoka ndaumaga ndarora tũkuo tũrĩa hũrĩirwo. Eh. Ngĩrora ũguo ngĩrora ngĩona nĩ tũhũrirwo ngĩũria gaka nako ngĩruta haha nja ngĩkarora ũguo. Ngĩona gaka ngacokia o hau. ngĩmenya Ũgĩgacokia kũ? O hau mũcuri-inĩ. Ĩĩ. Ngĩciria maũndũ no maroka wega. Ehe. Arehe ihinda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkona gagũce. Eh. Gwakĩa. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũrarĩa gathigũkũ? Aca. Ĩĩ rĩrĩ ngĩona oka. Ngĩona gathikati ningĩ nĩ gatigo. Eh ngĩmenya kwica wakare. Kwica wakare. Ngĩmenya rĩu haha no haroka ũndũ. Nĩ kũhĩngĩcana wahĩngĩcanire. Aca kwarĩ guo. Nĩ kũhenia wahenirie. Ekũhenia atĩa? Ahenirie tũthiĩ thoko. Nĩ ũririkanaga? Ehe. Tũgĩthiĩ makutano. Ehe. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũgũra gakuo ga gũcenjia. Ũkĩgũra. Ũgĩcoka ũgĩkira. No ti gakwa. Gaku. Aca. Tũtũ nĩ kwĩrwo mwĩragwo. Ĩhĩ. Tũrĩkũ? Ĩ tũtũ twao. Twa thĩinĩ? Ĩ no. Ĩhĩ. Ĩhĩ. Njũrie atĩrĩrĩ kaĩ atarĩ natuo? Ĩhĩ arĩ natuo. Nĩ harĩa twathiĩ tũthiru. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩendetie tũmakara. Eh. Akanjĩta. Eh. Ĩ akakĩndwara. Twathiĩ rĩ akĩnjĩra arenda kũgũra gakabethiti. Hau nĩ ũrahinyĩrĩria. Ehe. Maheni. Kĩa tũhe ũhoro. Akĩnjĩra nĩarenda kũgũra kabethiti. Ehe. Ngamũcagũrithie tũgĩgĩthiĩ. Twathiĩ ngĩmwĩra atĩrĩ gaka rĩ, twathire o haha makutano ngĩmwĩra gaka rĩ ndũngĩakĩgũra. Akĩnjĩra nĩ kega ĩ, ngĩmwĩra kau nĩ kega gaku gũra. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ harĩa hangĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩ ndũngĩakĩgũra tũtũngũrũ. Akĩnjĩra aca ĩ harĩ ũndũ ndeciria ona gaka rĩ ndũngĩakĩoya githĩ ti kega gaku. Nĩ gatũĩ? Rĩu hau nĩho ndahakahũrĩire. Nĩ gatũĩ? Ĩ gaka kahĩtĩrĩri gaka aragweta. Hau nĩho ndakahũrĩire. Tondũ rĩrĩ nĩ ingĩakĩinũkire nako nĩ ingĩakĩharũkirie twoka kũrehe indo gwake. Oh, okay. Rĩu nĩ ingĩahũrire tũtũ na ndĩkahũre. Ĩĩ. Ĩndĩ gĩgatige. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩ wakegeririe we? Ĩ ndigũkegereria gũkũ gũkũ ndiakomaga niĩ. Ĩĩ. Ai. Ehe. Na ona kũndigaga mũno. No thutha gatuĩkire kau. Nĩ kũhenio wahenio wahenirie tũthambie gĩtanda. Ĩĩ. Ũkĩnjĩra mwene nĩ arĩũka gũkomera. Ehe. Tũgĩthambia gĩtanda. Mũrĩ na thĩinĩ mũrĩ inyuerĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩni. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere? Ĩĩ. Ehe. Aca. Ehe. Ngĩthambia gĩtanda na ngĩhũra mĩrĩngĩti ngĩmwanĩkĩra ha ngĩmwĩra githĩ ti ũguo ĩ ngĩndĩhe. Karipa. Ehe. Ngĩrĩhwo Ehe. ciringi 300 Ehe. na ngĩmũkuhĩra indo ngĩmũtigĩra hau. Ĩĩ. Niĩ ngĩka atĩa? Ũgĩthiĩ. Ngĩthiĩ. Ehe. Haya, tũgĩikara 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 ngokaga tũgathiĩ wĩra akanjĩtĩra wĩra rĩu ũyũ nĩwe wonaga mawĩra tondũ niĩ ndaikaraga mũrĩmo ũrĩa. Eh. Ũyũ nĩwe wonaga mawĩra. Mawĩra marĩkũ mũrathiĩ kũruta hĩndĩ ĩyo? Kĩbarũa. Ĩĩ gĩkĩ gĩa kũrĩma? Ĩĩ. Eh. Akanjĩtĩra. Eh. Ya mĩako. We nĩ ũrutaga wĩra nginya wa mĩako? Ĩni. Ehe. Niĩ ndũngĩnjinda kwenja mũthingi. Ĩĩ. Aca. Ehe. Haya rĩu agakĩnjĩtĩra ũguo. Eh. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu tũkĩmenyerana rĩu akanjĩraga ona twathiĩ wĩra rĩ handũ ha gũkuaga irio rĩ ngoka ngaruga kũ. Ngaruga tũkarĩa rĩu koguo niĩ ndamũtuĩte ndiamũtuĩte atĩ handũ anga mũthuri na mũtumia. We nduona nduona ĩ namba yaku? Hapana. Hapana. Ndikaga mathabu ta mau. Ndikanaga nĩ best. Niĩ ndioĩ ũguo. Ĩĩ. Ĩhĩ. Ehe. Rĩu Ndioĩ nĩ best. gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu gwacokire gũgĩthiĩ nĩ atĩa gwathiĩ ta ndirikania. Eh. Wathire o ũguo. Ehe. Rĩmwe gakĩrara akĩringa. Rĩu rĩ, nĩetĩkĩrie kũrara? Nĩ kũrara. Ehe. Akĩringa ndiarĩire. Atĩ wĩka atĩa? Tũkĩrarania we. Nĩ ũkũringa? Aca. Eh. Kũringa. We wamumaga nĩkĩ? Rĩu ndahutia rĩ. Eh. Ũgathũkwo. Ũkona nĩ ũkũhũrwo. Ona no thiĩ na ũtukũ. Eh. Mwĩra ĩĩ ndigũkũhutia ko. Koma. Ae koma. Ehe. Kĩandagĩria gũikarĩra kagũrũ kaigua ah gũtirĩ. Rĩu kagũrũ gaikanio. Ehe. Ũgĩkia. We nĩ ũkwĩyũmĩrĩria? Ĩĩ, kĩruga gacai. Tũkĩnyua, tũgĩthiĩ wĩra. Tũgĩthiĩ. No nĩ kura kwaurire. Twaumĩra wĩra na gũkũ rũgongo gũkiura. Eh. Twauma hau. Mũkĩra na mũke mũkome gũkũ. Twathiĩ twaruta wĩra rĩ. Eh. Tũgĩthiĩ tũkĩkunda kanyamũ. Ĩĩ. Tũka tũkĩruga tũkĩrĩa. Ehe. Twarĩ ũngĩmenya rĩu haha. Eh. Rĩu nĩ ngũkĩria ndosi. Ĩĩ. Wĩ kũrĩa. Agĩkua. Ndikariganĩrwo. Ndakũhenania. Ĩĩ, rĩu ũkĩmenya we nĩ ndũ ũcio ũkũmuongerera. Ngũkĩra ndosi. Eh. Tũgĩthiĩ ngĩũka nako. Eh. Ruga tũkĩrĩa. Eh. Ũrĩa raugaga nĩ egũthiĩ rĩ. Eh. Ngĩmwĩra rĩu tũngĩagĩkũrũ. Nĩ tũikũrũkie. Tũikũrũkie. Ĩĩ. Tũikũrũkia rĩ. Eh. Karĩrĩ gatikĩrĩ o haha. Eh. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. We nowe ndũrakĩria. Aca, rĩu niĩ nĩ Ndĩakorwo atumia me hau. Ehe. Ehe. Rĩu gwa harĩa. Ĩĩ. Rĩu ndamũkĩragia ndĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, amba ũtige rĩu rĩ we nĩ ũramenya ũrĩa ũramũtindĩkĩra ndama yothe ũraikia gũikia Gũtirĩ gũtirĩ. akĩmĩamũkagĩra wamenyire bas nĩ ciahĩa rĩrĩ Ũguo. eh Twakoma. njũrie atĩrĩ wamenyire nĩ ciahĩa rĩ Rĩu haha ũrĩa ndaiguire nĩ ũranyumagaria we amba ũkunde we nĩ tũgũthiĩ. Eh. No tene. Ĩĩ. Ngĩhingũra karendio keho ka tũhiga twĩrĩ. Eh. Ngahingũrĩra. Rĩu karwĩmbo ngĩona ambia kũinia kĩongo. Ehe. Menya nĩ gacika. All right. Menya nĩ gacika. Ĩĩ. Kunda kanyamũ. Ehe. Rĩrĩ rĩngĩ. Ũkĩona nĩ arigoya. Tũkome wega tiga nĩ gũtukire. Ĩĩ. Ku. Ehe. O rĩrĩa gakĩrĩ ndeigĩra ngĩmwĩra my dear. Agĩthiĩ gũikia tũgũrũ akĩigua akamatĩtwo. Tirĩ ũndũ no kũhorera. Rĩu njiga atĩrĩ kamamũnyitĩte atĩa kana nĩ hinya atarĩ? No kũhorera. Eh. Rĩu nĩ ambire rĩu harĩa ekinyirwo hau. Mũndũ ndaugaga ũguo. Ĩ reke tũheo ũhoro we. Atĩ gũikia tũgũrũ. Athiĩ gũikia tũgũrũ agĩka atĩa? Agĩkora ii gũkũ. Eh. Aca rĩu no no andũ nĩ rĩu ambie rĩu gwĩtana ũrĩa gwĩtana. Eh. Ĩkĩrĩkia rĩu rĩu. We nĩ hĩndĩ ĩyo we nĩ ugire ithako nĩ ũrathaka. Ĩĩ game rĩu ndĩnayo rĩu hakwa haha. Eh. Twende twende. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgũthaka ciothe. Nĩ ekũmĩamũkĩria game. Ĩĩ ĩni ndagĩka mũthia. Eh. Ĩĩ ona nĩngũcokera. Eh. Rĩu kĩa thayũ rĩu. Rĩrĩa ũndũ ũrĩa mbere ndambire kũiyĩra. Ĩĩ. Kawaire na ihenya atĩa? Ĩĩ nĩ kũiyĩra ngĩiywo kĩa na ihenya. Ndũcire atanathira hinya. Ĩyo no kĩtheo cindano ya ya kũgandia rĩ. Ĩĩ kamũira agandũke rĩ. Ndagĩtarĩ endaga kũhĩkanga gũtemanga na ihenya. Akarĩkia atanagandũka. Ndetĩte ndagĩtarĩ. Eh. Rĩu ndamenya harĩa ndatheca ndoci. Eh. Rĩu ndaretanathira hinya. Eh. Nĩ kũrĩkagia haraka haraka. Eh. Mũgĩri akĩmenya ĩ anga nĩ gũgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo we ũramũhe ndoci nĩ areigua. Ĩĩ ti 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 ũguo. Ndaiga waiki ũiga atĩrĩ nĩ mũbira waikia nĩ we nĩ aramũkĩria nĩ aracokia. Ndokĩria aramũkĩria. Eh. Agĩigua ĩ ah ah. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Nĩ gũthiĩ rĩu. Kiugo rĩu angĩkorwo ũcio nĩ akinyire kingi. Ĩĩ. Nĩ akĩrĩkĩte. Eh. Rĩu hangĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu ahora kũmwĩra ũraigua atĩa? Eh. Akaiga atĩa? Niĩ ndikwenda ngoma. Gĩkĩ ũrarĩkia. Ĩĩ. Ĩraca. Ũkĩmenya ũkĩmenya bas. Rĩu kaĩ mũndũ wakwa. Eh. Twagĩthiire tũgĩkĩnyitana atĩa? Ehe. Ũguo. Mm. Na no twagĩthiangire ũguo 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 ona. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko nĩ ekũria kaĩ kũrathire atĩa? Ĩhĩ ona tũgwĩcokera rĩu gũka Gũkĩa. gũkĩa rĩu. E sober rĩu. Rĩu e sober. Nĩwe ũretia game. Ĩni. Raini. Ĩni ndetia raini. Koguo nĩ gwĩtua etuaga. No no aranjĩra ĩ mũgũrũki ũyũ. Kumbe no amenya gĩtanda no nĩngakomera ũkĩnjĩra thambie. Eh. Ngamwĩra ĩni. Ehe. Ngĩmwĩra ndihanyũkaga. Niĩ nditeng'eraga. Nditeng'eraga kamdogo. Rĩu kuma hau. We ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo hana Kristo. Aca. Eh. Ĩ, na ndarĩ mwega ĩ. Eh. Ndagumagaragia nginya nyũmba. Ĩ. Wahingũra ĩ, Ehe. rũciũ tene. Ngainũka nake ngamũtiga. Ndoka nake e haha. Onake nĩ akinyire akĩenda ndeto ĩyo. Eh, ah, ĩ nĩ mũno. Ũria ta rĩu. Eh. Anjũria atĩa? Ũndũ ũcio ndwendaga. Ndiĩ. O rĩrĩa wanjĩra nĩ kũiyĩra. Wendo ũcio warĩ wa kĩiyo. Kĩiyo gĩkoragwo gĩ kĩa mbere. We nduona we nduonaga mũndũ nĩ mũrathiĩ nake handũ. Ona twathiĩ niĩ kũndia rĩ. Eh. Ũroigua ũtarĩ kũndũ kũu. Ona mwarũmaga keki. Ona gwĩkwo atĩa. Kana nĩ athiĩ athĩnjĩre nĩ rĩngĩ nĩ andekagĩra kĩ nĩ nduru. No nĩ andekagĩra nduru. Nĩ ngũkũ. Agagũtegera gaturu. Ndagorire gagathĩnje ngĩcoka kũmenya nĩ gaturu ndamenyire thutha mũtheri. Ndagora tũnyama tũruge. Ngĩcoka kũmenya nĩ nduru. Ũyũ ti mwega. Niĩ ndakoraga nyama nduge. Ĩ. Koguo niĩ kaĩ ndoĩ nĩ gũthondeka kamũtego ka nduru ici irutaga. Gaturu. Ĩni. Eh. Rĩu ndakoraga nyama nduge. Ĩ. Rĩu niĩ ndakoraga nyama nduge na itumire wĩra. Rĩu tigũkĩrĩa. Ngamwĩra nyama ici nĩ cia kĩ. Ĩ. Gatarĩ kagũkũ gakwa kararĩ haha karendire kũanga kũrwara kĩhuruto. Anga ndakũ. Nĩ ũkũrĩa nyama icio? Niĩ ngakĩrĩa. Ngĩgacoka kũmenya nĩ ndu. Ndamenyire thutha mũtheri ndaingĩra gũkũ. Warĩaga gaturu. Hĩ, na biribiri nyingĩ ndũrona harĩa cigagwo. Eh. Ĩ, biribiri. Eh. Rĩu ona ndũngĩgĩciria nĩ nduru. Rĩu we wacokire kũmenya atĩa nĩ wahika rĩu? We ũgũcoka gwĩtĩkĩra nĩ wahika Ona rĩ? nĩndetĩkĩtie atĩ ũhoro wa kĩhiko niĩ gatarĩ gwĩkora ndekorire rĩu niĩ njikaraga gũkũ. Kana ona rĩu ndwĩtĩkĩtie? Hĩ, rĩu niĩ ndaikarire. Eh. Gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ gũtigagĩrĩte rĩu gũgĩtigarĩte atĩa? Eh. Ĩ. Korwo ndiumaga haha itakĩrĩ na rũtha rĩ, rĩrĩa ũtakĩhikire nĩ rĩ? Atĩ no nginya njuge ndathiĩ hana. Ũkiuma no nginya githĩ tũkĩhikire. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ? We nĩ wamenyaga nĩ ũrenda kũmũhikia? Ĩ nowe ndamenyaga. Mĩaka ĩrĩ we. Mĩaka ĩrĩ. O ũguo. Athoraga niĩ ndĩ master wa wĩra. Na nĩ mandiagaga wĩra. Ndamwĩraga we ndũkanahũte na kũu. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ tũngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mwĩciragia atĩ rĩu mũgacoka mũgathiĩ mũkanyua hamwe? Twĩcirie atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ akundaga rĩ, na nĩ ngundaga rĩ, ngona rĩu rĩ, mũndũ agaikara na kĩ? Na starehe ciake tondũ nĩguo arakĩenda. Rĩu ngona ndikwamba gũkĩmwĩra anga njoitia kana kĩ, tondũ rĩu nĩ ekũnjũria ũranjĩra wĩ taũ. Na ũmenye ũyũ nĩ kĩbĩrĩrĩki nĩ akanaga. Nĩ ũĩ ũguo? Rĩu nĩ akanaga. Na akinyagwo mahora. Akinyagwo mahora. Ĩ. Rĩu nĩ twagĩthiĩ ithuĩ twathiĩ rĩ, twagĩthiĩ ona tũgakĩnyua na tũkũnyua tũinũke, no twaruga akũra. Na nĩ ta thaa ithatũ kana thaa inya cia ũtukũ. Aumagaria agathiĩ. Rĩu tagĩthire ũguo mwaka ũgĩthira ũngĩ ũgĩthira ngĩona mũndũ anga ndamenyaga anga ndĩmwĩraga kana nĩ atĩa. Ndamũringithia akarũga. Wathiĩ kũmũhutia. Andũ tũikare ũguo ta brother na sister. Wathiĩ kũmũhutia karũga. Ĩ, karũga. Rĩu rĩrĩa twathire ũguo na nĩ arara rĩa mbere. Rĩu arakahutio, ndegũkĩhutio na akome. Rĩu no aroka. Kaĩ gũgĩkoma rĩa mbere ona rĩrĩ rĩngĩ akĩna guoya. Aca. Rĩu gwĩciria no ũrĩa akomire mũthenya ũrĩa. Nawe nĩ mũbangĩire. Ĩni. Okire o ũguo aragĩtuĩka mũtumia. Rĩu kwĩna ndũngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ rĩu nĩ mũikaraga thĩ haha no mwĩcirie mwathiĩ, nĩ mũthiaga kĩbarũa hamwe na rĩu? Ĩ. Nĩ mũthiaga? Ĩni. Ĩ, tũthiaga ũguo. Ona nduka tũthiaga ũguo. Ona nduka? Ĩni. Andũ mauga ũrĩa mekuga. Matikugire tũrũthi na mbere. Ona nduka tũthiaga ũguo. Rĩu rĩ, rĩmwe nĩ mũkuga nĩ mwanyota mũthi mũndũ akĩnyue kanyamũ gake mũinũke mwĩ hamwe? Hau tauga. Uga. Nĩngeragia kũmũtest kũringana na rĩu ũrĩa tũikaranĩtie nake. Twagũra indo rĩ, tondũ tũgĩthiaga hamwe rĩ, twagũra indo ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgĩthiĩ ũnyue ngirathi ĩmwe kana cuba ĩmwe tũkĩinũke. We ũtekũnyua? Ĩĩ niĩ ndirenda. Akanjĩra he mbeca icio, ngamũnengera. Kana rĩngĩ okorwo nĩwe wĩnacio akanjĩra ah, ona ndĩreciria ũndũ ũngĩ twambe tũinũ. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu tũikaraga ũguo. Nginya ũhoro ũcio. No we rĩmwe ta rĩu rĩrĩa njĩra haha wagĩkundĩte mũrĩ inyuĩ erĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ hamwe, wakorire hĩndĩ ndĩrauhwo njoke. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndacoka haha mũthenya ũcio ndirĩ ndauma haha. Ĩ. Ĩ mũthenya ũcio twahoya. Hĩndĩ ĩyo kũra. No ona mahoya mau nĩ marutire wĩra? Ndirĩ ndathiĩ. Hĩndĩ ĩyo kũra. Ndambĩte kũra kiumia kĩgima. Ndamũthaithaga ũguo acoke. Ũraga nĩkĩ tondũ maita marĩa ũrĩte onawe ndũngĩmenya wĩra ũhĩtagĩrio hanini ũrĩte. Wa mbere Nĩ ta maita ta maigana ũrĩte? Maingĩ agĩkamenya niĩ ndiendete ũhoro wa kũgũthũkĩrwo, ndiendete ũhoro wa kĩ, agĩkamenya nĩ twaikara ihinda inene mũno tondũ wa mbere niĩ ndiaikarĩte njũĩ atĩ mũtumia nĩ athagwo, tondũ ndaikarĩte ndatũrĩte niĩ ndĩ single, niĩ koguo niĩ ndarĩ mũndũ mwĩyathi. Wa mbere mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte, niĩ ndiũĩ ũhoro wa gwathwo nĩ kuga atĩa. Atĩ nyingĩre nyũmba njũrie atĩ nĩ weka kĩna anga nĩ waiga kĩna haha ndiũĩ. Rĩu koguo nĩ akoragwo na ihinda iritũ. Rĩu koguo niĩ ang'amba ng'ambĩrĩra nga ĩ kĩ ahana ta aranegena we tigwo, ĩ ti gwaku. Ũgũthiĩ kũ? Ĩ kũrĩa gwitũ. Ngaringĩrĩra ĩno kũrĩ andũ aitũ tondũ gwitũ nĩ kũraihu. Ngathiĩ ngaikara na kũu kana rĩu ngĩcoka ngĩona ona ndigũcoka gũthiĩ na kũu nĩ ndĩrecambithia kwa mũkũrũ haha nganina kiumia kĩgima na ndingĩkinya haha. Enda kĩrĩa? Kũu ndangĩkinya. Okay, what is? What is? Ahĩtũkagĩra nake hau ta mũgeni. Agathiĩ ahĩtũkĩte. Kũu ndokaga. Rĩu rĩrĩa ndamenyire ndũroka kũu, ndũgũka gũtũthumbũra. Rĩu ndiatindaga ngĩthiĩ na kũu kuonania andũ anga kĩ anga kĩ. Ĩndĩ ũyũ nĩ ũgũgĩkĩoneka mũno rĩngĩ nĩ mũcambire ũru. Gũkũ. Ĩkara kũu. Nĩ arĩa kũhũra? Hambara aca. Hambara. Hĩ korwo arĩ ahũra kũngĩrĩ kuo hĩ mbara aca mwĩrĩ wakwa ndia hĩ aca ndarĩ ndarĩ atica kũhũra no inegene yani handũ ha gũkũringa ũyũ ũrĩa ekaga nĩ rũthingo rĩu no anyite rũthingo ta mũrango ta ũrĩa ũringe ngundi ta ikũmi Ũnjĩre atĩrĩ, korwo nĩwe ciakinyĩrĩra ũngĩmuona Aringa rũthingo ngundi rĩu no aringire harĩa nona mũrango ũrĩa Eh. aũringe ngundi ta ikũmi Eh. acoke atigane nawe Ehe. rĩu ndagũkũria kĩũria Ĩĩ. no ta njĩra atĩrĩ mũndũ ũcio angĩkorwo aringa mũrango korwo nĩwe rĩ Ũrona ndangĩkũrũ ndangĩgũtigaria haha. We we nĩ we nĩ ũramũringa we. Kana nĩ ndĩrakũringa tũkiuge. Aca. Na rĩu rĩ mũhotete atĩa gũikara atĩ mũthiaga nduka-inĩ mũnyitanĩte ũguo? Tũthiaga ũguo. Andũ moigaga atĩ ũhoro wanyu. Atĩ andũ matiaririe makĩnoga. Rĩu marire makĩnoga. Hĩ, mĩaka ĩyo mĩaka ĩyo nĩ marĩtie makanoga. Marire rĩu makĩnoga. Ona mangĩmuona arĩ iki nĩ akũrio kaĩ ng'anie kũ. Ona mangĩnyona ndĩ iki makũnjũria na ũkĩthiĩ ũkĩngeithĩrie ng'ania kana kĩregete kumĩra nĩkĩ ũguo. Rĩu nĩ matũmenyerire. Nĩkĩ wendo wanyu ũhotete gũkorwo atĩ ona thengia ya mathĩngĩthĩngĩ marĩa mwĩnamo nĩ mũrahota gũikaria wendo wĩ igũrũ? Ũngĩtua gũtara atumia ũngĩmera mabatiĩ kũiga athuri atĩa? Rĩu ti bata gũkiranĩrĩria. Bata nĩ ũgakirĩrĩria tondũ rĩrĩ, ta rĩu ũngĩtarania rĩu harĩa ndĩ rĩ, na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ, korwo ti gũkirĩrĩria ndibatiĩ gũkorwo ndĩ handũ ta haha. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũritũ. Nĩmo ũyũ. Eh. Ũyũ ingĩkũhe ũmũthĩ, rũciũ kĩroko ngĩkoragia gũgakĩa rĩ, ũndehere ũyũ. Niĩ nĩ njũĩ ũguo. Nĩ mũndũ mũritũ. Ũyũ. Eh. Eh, ko ndamuonire haha we. Nĩ akũgiaga? Aca. Rĩu hakũgiana. Ta rĩu agua hana ũguo nĩ ah, ĩ sawa. No ta hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwamenya rĩu agĩthiĩte tondũ nĩ arenda njoke rĩu no nginya enyuithie maragatha. Rĩu nĩkĩo wonaga ahana ũguo na tũmaũndũ tũingĩ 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 na gũthiĩ kũingĩ. Na agĩcoka agĩkũgũrĩra kanyamũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo. We nĩ akũgũragĩra? Hĩ, akĩrĩ we wagũrĩte. No we ũgũraga. Mwakĩnyua. Rĩu hĩndĩ ĩyo, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, Eh. gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩ wathiĩ na mbere. Nĩgetha agwĩke surgery. Atĩ, nĩ maheni. Ndũraigua mũndũ ũcio arĩ na ujanja mũnene mũno. Mũndũ ũcio arĩ na ujanja mũnene mũno. Eh. Ĩni. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ ciana inyuĩ erĩ? Tũrĩ ciana. Mwangi we ũkĩhika wandĩra twaku? Meho. Eh. No nĩ andũ agima. Nĩ mwenda kũgĩa kangĩ kana ndigane na ndeto icio? Mwangi nĩ ũrenda kana? Ĩĩ nĩ nyendaga kana. Ũgakorwo nĩ Ũgathiĩ atĩa? nĩ ekĩrĩte ngathĩka. Niguo ndigaga kagũthiaga atĩa we? Nĩ arute ngathĩka. Ĩni. Ndũkĩmũthaithe wega ta mwĩre nĩũrenda mũgĩe kana. Atĩ nĩwendaga kĩ? Mwĩre wega romantically. Ũthekere rĩngĩ. Ĩni. Oo. Ndũkĩmwarĩrie wega. Nĩaraigua nĩ. Aca mwĩre mwĩre agũthaithe. Ngwĩrire no ĩgũthaithana. Ĩĩ nĩ agũthaithe mwĩre mwenda kuongerera. Haha hatirĩ na kũiyĩra. Eh, igua haha ti kũiyĩra. Eh. Haha hatirĩ ũndũ ũroka kũiyĩra. Haha rĩu nĩ gũthaithana. Makiuga ndakenda kana nyina mũturi. Njaigua mũno. Okorwo na kaũndũ wĩkĩte rĩ. Geria. No wathiĩ ũguo kana nĩ kwĩrwo. Angĩkorwo kwĩna ngathĩka wĩkĩrĩte. Karĩ kwĩrorerwo andũ batiĩ kwario ai ũũ Ĩwe. atĩ korwo kwahoteka. Kwĩna kaũndũ wĩkĩte. Rĩu wĩke atĩ thondekanie maũndũ tũkĩgĩe ona nĩ kamwe. Ndũkũria tũingĩ. Onokorwo Ĩĩ no kamwe. gũkĩoneka. Nĩguo ĩra kĩeha. Tũragwĩtũma tũkũ. Rĩu nĩwona rĩu. Ũkirie kũhenania nĩ waunaga. Ĩĩ ndũĩ no rĩu ndĩ no ngue kũingĩra nyũmba ũngĩnjĩra rehere ũkũndiũkaga narua. Naigua ũrahĩtahĩtwo. Ũkirie kũhenania nĩ waunaga. Naigua ũrahĩtahĩtwo hau. Eh. Ĩ hau mũndũ mũgĩ ndamenya harĩ kaũndũ karathiĩ na mbere gatarĩ. Kana gatikĩgĩa na thĩna. Eh. Kana nĩ wa kũgĩo. Ĩni. Eh, nĩ wega mũthuri ũyũ agĩe kana. Nĩ wega. Wĩra ha wĩra ndionaga hena mahĩtia mũno. Ndingĩruta mahĩtia. Ehe. Eh, ndingĩruta mahĩtia. Ehe. Eh. Ndigĩte mahĩtia makana. Ehe. Aca. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ. Eh, njũrie eh, mũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka igana? Tatara. We nĩwe ũmenyaga nginya kwandĩka Ĩĩ ĩĩ ndiandĩkĩte no rĩ. no nĩ ũtaraga. Onawe ũkĩũĩ. Niĩ ndiũĩ. Kĩambe weherie ĩrĩa ya kĩrĩa ĩrĩ. Ĩrĩa mũtahutanĩtie. Ĩĩ. Eh. Kuma hĩndĩ ĩyo rũkĩtara ĩyo nĩ igana. Kuma warĩaga thigũkũ rita rĩa mbere nĩ ta mĩaka igana mĩthiru. Aria. Ũhĩtũkĩte thigũkũ cigana? Eh ndingĩmenya. No kĩrĩa ya gatatũ ĩrathire. Mwĩ mĩaka-inĩ ĩtatũ? Na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ. Ĩndi. Mũrutaga wĩra rĩu rĩu we waiga mũrutaga wĩra wa mĩako no mũthiĩ wĩra wa mĩako. Ĩ nĩ rĩu harĩa wĩra wonekera rĩ. Tiga nĩ Kana nĩ koroga. A nĩ ũrĩkũ? Tene ũtanahika gũkũ warutaga wĩra ũrĩkũ? Tene biũ. Eh. Ndutĩte mawĩra maingĩ ngĩkũrĩa Karanja. Ta marĩkũ marĩkũ? Tene biũ ndoka gũkũ nĩguo ndambirie wĩra wa kwenja mĩtaro. Mbere ĩyo ndendagia kĩrabu ngĩrera twana. Twana twaku nĩ wahikĩte rĩngĩ ũtanoka gũkũ? Mũthuri wakwa akĩpass. Oi pole. Wahikĩte kũ? Gũkũ mwena wa Gatara. Agĩpaci. Akĩpass. Egũtigana twana tũigana? Nĩ anake erĩ. Na nĩ agima me Nairobi. Rĩu gũkĩgĩa tũmaũndũ ũguo. Tondũ ũcio wa mbere na mĩaka igana? Mũthuri wĩna mĩaka kĩ 27. Hĩĩ. 27 26. We ũkĩrĩ we rĩu we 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 ũkĩna mwanake wĩigana ũyũ akĩna mĩaka ĩyo? Ĩtuanaite kĩndũ 897 hau ũguo. Ehe. Nake ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ nĩ wa tutu. Nake ũcio ũngĩ? Hatirĩ ũngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wagĩa kangĩ? Nĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩu kwambia gwethera ciana. Rĩu wacokire rĩu rĩ nĩ ũkuma kwa mũthuri? Wai apaci waimire kũu nĩkĩ? Nĩ mathĩna ma kũu. Wathire atĩa? Kwambĩrĩria gũthiĩ atĩrĩrĩ, rĩu nyina wa mwanake rĩ, akuga anga ũyũ ti mwega, nĩ aume gũkũ, anga kĩ. Ĩ tũmaũndũ tũngĩ tũkoragwo twa kĩmũciĩ. Na ndarĩ na mwanake ũngĩ tiga ũcio, yaani ũkahana tũraingĩrĩrwo nĩ nyina, na ti andũ aya angĩ. Nĩ nyina ũkona ena kaũndũ. Rĩu ngĩona niĩ handũ ha gũtinda tũkĩgiana rĩ, ngona nĩ arauga, no hau mbere-inĩ nĩ arauga atĩ anga ndũkarĩme mũgũnda wake, ona angĩgakua anga ndũkamũtungate anga nakũ. Ngĩona ũũ tũtitinda tũkĩgiana mũciari. Ke ngweherere. Rĩu nĩguo wacokire ũka kwendia kĩrabu? Nĩguo ndambirie rĩu kwendia kĩrabu. Wambia Rĩu hau nĩho kwendia kũ? ndanyuire njohi. Ke wambĩrĩrie kũmĩkumbũra? Rĩu hau nĩho ndambirie kũnyua njohi. Ngĩona, yani ngĩtuĩka desperate rĩu ngĩona rĩu ici nĩ ciana, ũrĩa nĩ mũgũnda nĩndatunywo, ng'ombe ĩrarĩ yakwa ndirĩ, nyũmba ndirĩ, ndirĩ atĩa rĩu nĩ gũkombora. Rĩu ngĩambĩrĩria rĩu hau kwendia njohi yarĩ ya mũtu na gũkũ mwena wa Embu. Rĩu hau nĩndonaga ndanengerwo kabũyũ ngatwara ciringi 180 ngatigwo na kĩbaũ. Rĩu haha nĩgetha ũhote kũgiana na andũ aya, kĩbaũ gĩkaigana igana igane mũtu rĩ, ĩto nginya ũgĩkunde nĩgetha ũkahota kũmona. Rĩu hau nĩho njohi ndambĩrĩirie kũnyua. Nĩwona? Rĩu ngĩgĩtigania na njohi ya mũtu ngĩambĩrĩria rĩu kwendia irabu ici nene. Ĩĩ nĩ nyumĩte hau ngathiĩ nginya mwena wa Meru o kwendia kĩrabu. Nĩwona? Rĩu ngĩcoka ngĩcoka Embu ngĩambĩrĩria rĩu gũtua makorobia ngĩtwaraga mwena wa Ikamba. Rĩu mwanake wakwa agĩũka kũgimara nĩgetha athiĩ secondary. Rĩu 2011 nĩguo ndacokire rĩu na gũkũ. Gũkũ kwanyu nĩ harĩ ũguo? Gwitũ nĩ Kangima. Ĩĩ. No baba nĩ agũrĩte mũgũnda haha mwena wa Marewa. Ĩĩ. O haha kĩharo kĩa ndege hau ũguo. Ĩĩ. Rĩu nĩwona kũu kũikaraga mũrũ wa maitũ. Ĩĩ. Rĩu nĩwona ngĩcoka mwena wa Kangima. Ĩĩ. Nĩguo mwanake wakwa agimarire. Ngĩmũingĩria cukuru. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu nginya kũrĩkia. Ĩĩ. Rĩu agĩũka rĩu agĩthoma secondary nĩguo ndokire gũkũ ngĩambia kwenja mĩtaro. Mĩtaro ya kĩ? Ĩno ya yenjagwo ya maĩ. Ĩĩ. Kuma Mũkũyũ gũthiĩ ũũ. Ĩno ya Ĩno ya kĩrĩa ya marewa, ya mũthigiriri, ĩno ya kĩrĩa ya matithi, ĩyo yothe nĩ nyenjete. Rĩu ngĩthomithia secondary. Rĩu kuma hau arĩkia ngĩona ona ndikũruta mawĩra mau rĩngĩ maritũ. Rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũruga tũmandathi ũguo ngĩendagia. Rĩu hau nĩho tuonanĩire na ũyũ. Na Mwangi. Wĩri. Rĩu rĩ, ũyũ nake arutaga wĩra wĩra wa mĩako. Ũyũ nake rĩu ngonaga mũndũ ũragĩũka rĩu okorwo nĩ tũmandathi akanjĩra tũrehere hana ũguo ũguo. Rĩu ngona tũmandathi tũtũ mbeca iria tũratigia andũ aya ngeka ithabu. Nĩwona nĩ wĩra wanaruta. Ngĩmwĩra tũtũ ndigũcoka kũrehe arĩ niĩ. Niĩ ndiũkaga wona wona wĩra ũkanjĩtĩra. Ĩĩ. Mũgathiĩ nake. Tũgathiĩ nake. Ma babes. Rĩu hau nĩho twambanĩrĩirie. Rĩu ngakĩonaga tarĩ o my brother. No ndakĩmwĩtaga wa kimĩti. Rĩu kumbe rĩu o my brother ĩno anga rĩrĩ ĩgĩtuĩka my sister kana nĩ my my my. Rĩu ũhoro ũkĩhana ta ũguo. Na tũgĩgĩikara. Ĩĩ nĩ gũtigĩkorwo kwĩna. We njũrie we we Mwangi nĩ wahikania hĩndĩ ĩngĩ? Ĩĩ ndarĩ na mũtumia. Gwathire atĩa ningĩ? Mũtumia rĩ? Mũtumia twaikarĩte o nake. O gũkũ ũguo. Mũtumia arĩ wa Nyĩrĩ, arĩ wa Mũkũrwe-inĩ. No twaikara ũguo rĩ, mamu wao nĩendaga arute biacara. Nĩwona? Na niĩ biacara ĩno ndamĩthikĩrĩria rĩ, ngĩona biacara ĩno ndĩranjĩkĩra o hanini tondũ endaga we mũtumia akagĩraga indo kũrĩa kwao Nyĩrĩ. Agakũrehe kũ? Akarehe gũkũ ciondo na itairũ na ndũũ. Akinya gũkũ ningĩ athiĩ kũũrũria gũkũ mĩciĩ-inĩ, ũrĩa magũraga na irio, magekĩrĩrwo irio kĩondo kĩ ũguo. Na niĩ ngoka ngoya baithikiri ndarĩ na kabaithikiri, na niĩ ngathiĩ ngamũrogotera na kũrĩa atiga atiga eka atĩ, endia ciondo na kũu. Ngamũrehera ngacoka ngamumagariria makutano, agacoka agacokia o Nyĩrĩ. Rĩu niĩ mathabu macio ndeka ngĩona matiranyingĩra. Kana ya gũkua wana. Ngĩona rĩu koguo rĩ, niĩ rĩu nĩ ndatuĩka wa ciana, nĩ ni ng'ombe, nĩ ni kila kitu. Koguo nĩ ni mũtumia wa mũciĩ ũrĩkũ. Tondũ rĩu we ndamwĩkĩra mathabu rĩ, egũkorwo e wiki ĩmwe, wiki ĩmwe arĩraga gũkũ gwakwa thikũ ĩmwe. Tondũ ndegũthiĩ kũrĩa igĩrĩ, oke arare, athiĩ ningĩ orũrie na gũkũ ciondo na kũu na kũu, njoke ningĩ thiĩ ndĩmũrogotere, ndĩmumagarie ningĩ acoke na kũu. Koguo we nĩ mama safari. Ingĩona Nĩ wamũingatire? Ndikũmũingata hĩndĩ ĩyo, no rĩu niĩ tondũ ndathire kũrĩa na ngĩiguithio nĩ mũkũrũ nĩ mamu wao rĩ, ngĩona no niĩ ndoka na gũkũ rĩ, ngĩciria ngĩmwĩra no mamu wanyu aranjĩrire ndigwĩtĩkĩra. Ũguo ũrega. Ndarega. Nake rĩ, kaũndũ kau nĩonete nĩ kega na makĩ tondũ mamu wao nake rĩ, nake agĩtũĩte single na wĩra ũcio nĩguo akĩrutaga. Koguo nĩonete rĩu akĩra mwarĩ nĩ mwe nĩ mwega. No niĩ ndeka mathabu macio ngĩona ti mega. Rĩu ndoka ũguo ndamwĩrire na agĩcoka akĩhũrĩra agĩthiĩ kwao na akĩra mamu wao ũguo ndĩraregire ũhoro wa biacara ĩrĩkũ icio. Magĩkĩbanga ũrĩa makĩbangire na mwarĩ wa nyina tondũ makoragwo Nairobi. Niĩ twokire haha rĩmwe ngĩka mathabu ngiuga na tondũ ndirĩ ndathiĩ kũrĩa kwao rĩ, tũgĩbanga twendie ng'ombe twarĩ nayo. Twendie ng'ombe na tũheo gakundi twaheagwo. Nĩgetha tũthiĩ tũkamenya mũciĩ kwao rĩu. Twoka niĩ twendia ng'ombe rĩu harĩa rĩu athiĩrĩire, rĩu ndakũhe ngero rĩu harĩa atũmire rĩu athiĩ. Rĩu ng'ombe ĩyo twoka twendia rĩ, ngĩmwĩra tũkwendia ng'ombe ĩyo tondũ nĩ nene rĩ, tũcokie gacaũ, ici igũtigara rĩ, na irio cia gakundi rĩ, tũthi kwa tũthi kwanyu twagĩtwarĩra mamu wanyu kanya kanyamũ. Rĩu niĩ rĩrĩa twendirie ng'ombe rĩ, mbeca ndoka rĩ, he gĩkundi kĩngĩ ahetwo akora na mbia. Nĩwona? Akora na mbia atĩa? Agakunũria. Agakunũria rĩu ndarakĩona rĩu egũgĩthiĩ kĩbiacara na kũu gwakwa yauma. Ĩĩ. O ũrĩa rĩu tũkĩnyitana na nyina wa Mũturi, we nĩwe ũragĩthiĩ gĩkundi. No nĩ tũkĩbangĩte atĩrĩrĩ, we wona waheo gĩkundi rĩ, tũgeka ũna. Nake aheo rĩ, agĩthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo twendia ng'ombe rĩ, nĩ ndathiaga kũrĩa makutano. Ng'ombe wamendirie mbia cigana? Ndamendetie, hĩndĩ ĩyo ng'ombe itiarĩ goro, ndamendetie 1750. 17,000. Ĩĩ na 500. Ndoka haha rĩ, we nĩ athiaga wĩra kũrĩa, hĩndĩ ĩyo tũtiahetwo gakundi, nĩ athiaga gĩbarũa mũciĩ ũyũ wĩ gũkũ. Na nĩ ndĩrathiĩ makutano, ngĩona aca mbeca ici rĩ, ndikũitiga haha, ĩ tondũ nĩ twathũkũmaga tũkaiga mbeca, rĩu ona athũkũma rĩ, tũtiahithanaga mbia. Ndoka ngaciga hau nake athũkũma oka akongerera tũtiahithanaga. No ngĩona ici rĩ, ici nĩ egũkunũria nacio. Nĩ ciaingĩha? Ciaingĩha. Na tondũ nĩ athiaga na athiaga rĩngĩ na mũgwanja ithathatũ rĩ, no ici ihũrĩte ndambu. Gũkũ ndarĩ na mbembe ngunia ithatũ ndĩciganĩire ũguo. Ndagĩthire wĩra ngĩgũithia ya mbere, ya kerĩ ngĩmĩrũgamia ngĩtumũra. Mbeca iria rĩ ngĩnyita ngĩthinĩkĩrĩria kĩ? Mbembe-inĩ. Mbembe-inĩ na ngĩtuma na ngĩcokia na ngĩigĩrĩra ĩngĩ igũrũ. Ehe. Rĩu rĩethaga guothe. Ndiciethere kĩandarũa. Iharagania mũno. We ndũngĩhithĩrwo. Ona ndĩragĩtindanĩra. Ngĩigĩrĩra. Rĩu ndamĩhũra gatagatĩ. Na rĩu icio ndarakĩruga tondũ hakĩrĩ na iria kĩnuthu kĩhaha gĩa gũkĩruga na kĩ. Niĩ ndathi makutano. Ndathi kũgũra gatĩ ka baithikiri. No ndĩ makutano rĩ ngoma nĩ mũgũthania. Tũkĩona na mũrata ũngĩ wakwa wakuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina wandĩkĩtwo na haha. Akĩnjĩra tũthiĩ gwitũ Makũyũ ĩ, ndware kanyamũ kanini nĩgetha thiĩ ndware kanyamũ kanini ndwarĩre mũkũrũ ĩ, tũcoke tũcoke tondũ nani mbũri kũrĩa nyandĩkĩtwo ndagĩtiga o gĩthaka. No rĩu anjĩra nĩtũgũthiĩ tũcoke, ngĩona nĩ ma rĩ, ah nĩ tũthiĩ ngũtware. Tũgĩthiĩ tũkiumĩra harĩa college. Tũkĩingĩra mwena wa bundamilia tũgĩthiĩ twakinya bundamilia rĩ tũkĩgeria kũnyua mĩtĩ nĩ ndawa. Nĩ gacohi. Gacohi. Tũgĩkunda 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 tũgĩthiĩ kwao. Nĩ ndona gwatuka nĩ thaa igĩrĩ thaa ithatũ tũkĩrara. Mũtumia no ngaramenya ndarakĩrigwo kũrĩa athire. Rĩu rĩronire. Nĩ warara na ndũ we nĩ ũkũmwĩra nĩ warara? Rĩu gũtirĩ thimũ. Tũikarĩte o ũguo tũrethana na makinya. Rĩu hakiri ciake ciamwĩrire rĩu ũyũ anjĩrie athiĩ makutano nĩ agĩkuire mbeca irĩkũ iria reke anjĩrie gwetha rĩu nyũmba. Nĩ aramenya ahũra tero nyũmba ĩyo yothe ciaga. Na nĩ ũkĩruga kũrĩa ndũgĩũkĩra umburũkĩte. Na gũtirĩ thimũ atĩ nĩ ũkũmwĩra ABCD. Gwakĩa kĩroko Twagĩthiĩ kũruta roko. O kĩroko ningĩ? Ĩĩ, twauma rĩu kũu kwao, twakĩraire macakaya. Twathiĩ ũguo tweruta roko, tweruta roko, tweruta roko. Nake ũyũ gwake rĩ, ambirie o gũcietha. Agĩetha, no rĩciria rĩtiramwĩra atĩrĩ, no ite mbembe irĩkũ? No ite mbembe ici. Rĩu mathabu make monanire rĩu gwakinya thaa thita cia mũthenya tondũ ithuĩ tũrĩ o kũrĩa. Akĩona rĩu ũyũ, tondũ hatirĩ handũ itethete, Rĩu ũyũ araire kũrĩa akĩnyua, ningĩ atinda akĩnyua, na ndoka ndamũria ĩyo nĩ mbara, reke niĩ nyumaga. Rĩu tũgathiĩ twakĩigaga oro hau tigiti ndegũkĩaga. Agĩtuoya, agĩkũra, agĩthiĩ kwao. Na niĩ ndĩ kũrĩa gũkinya thaa kenda rĩ, ngĩciria apana, rĩu gũkũ nĩ tũrĩirwo mũno. Niĩ nginya ũrĩa twokĩte ndathiĩte nake rĩ, ngĩmũtigania kũu, niĩ ngĩũka ndĩ wiki. Rĩu angiumĩra harĩa ha thamaki ngĩũka huaa nginya mũciĩ. Ngĩkora mũkũrũ rĩ, akĩnjĩra, ndokire ũguo ngĩamba ngĩhithahitha ũguo njũkĩte gũka gũka. Ngĩkinya haha ũguo ngĩona hĩ, kũndũ kwĩna ũgwati ndũrigagwo. Tondũ nĩũrona okorwo nĩ kĩraĩ kĩu hau gĩikara nĩ gĩkurumanie. Tũngĩ ũrona ta mũhũre iteke wĩ kũrĩa. Ngĩũria kũndũ kwĩna ũgwati nĩ kũhinge no warora ũguo kũhana kĩeha. Rĩu mũndũ ngĩamba kwĩrorera hau nja ũguo, ngĩhingũra harĩa tũigaga cabi ngĩoya. Kũhingũra rĩ, ah, nyũmba rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ handũ na kĩngĩ ona kĩ ona kĩ. Meciria maku rĩu mareciria mbeca rĩu. Eh, mau. Nĩwamenya harĩa mbeca irĩ hĩndĩ ĩyo? Rĩu ciakwa nĩ ndĩramenya harĩa irĩ. No rĩrĩa ndonire ũguo, ngĩciria ũyũ ndarĩ gũkũ. Kũhingũra ũndũ ũrĩa ndonire ũguo, ũrĩa indo iharaganĩte, gũthiĩ na thĩinĩ ngĩkora nguo rĩu cireketio thĩinĩ atarakua, ti kwega. Ngĩrora ngĩona mbembe ici citihutia, ũrĩa ngunia ithatũ ciganĩirwo atĩa. Ũkĩra Ngai nĩ wega. Ngĩciria ũyũ, tondũ korwo nĩ arutire, ndangiuma na ndagĩka ya gũtuma. Te korwo nĩ arutire ndangiuma na ndagĩka ya gũtuma. Gũcitane na gũthiĩ. Ngĩthiĩ kwĩ mũkũrũ. Tũrĩa tũigaga hau ũguo ngĩrora ngĩona twĩho. Tũtĩ? Tũbeca. Twa kĩbarũa. Tũtiahithanaga twaigaga o hau. Tondũ tũu nĩ tuonire tigiti. Gĩthiĩ kora mũkũrũ akĩnjĩra, ĩ ngerire kũmũthaitha, anjĩraga nĩ ũrakuire mbia mwendia ng'ombe, kĩ kĩ, eh, sawa. Ngĩũka. Rĩu nĩ kĩndũ 11 gĩthaa ta gĩkĩ, thinacara-inĩ. Ngĩũka, ngĩbanga tũguo tũgatũra ngaroka gũthiĩ. Ngĩtumũra ngunia ngĩona mbeca ciĩ haha ciothe ĩ. Sawa. Kĩroko tene ngĩhũra ngari. Kara. Rĩu nake akinya kũndũ akĩrĩ maũndũ marĩa akĩheanire. We wathiĩ kũ hĩndĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ? Ndathiĩ kwao. Ehe. Ngĩkinya kwao. Ehe. Ĩ na wana wamwendete? Gũthiĩ kwao rĩ, mbeca ciothe nĩ nguĩte. Ngĩkĩũria mũkũrũ andũ akwa nĩ marakinyire? Ĩĩ nĩ marakinyire. Eh, haya nĩ wega. Haya tũgĩkĩnyua cai. Ngĩkĩmwĩra rĩu mũkũrũ rĩ. Eh, kũ hĩndĩ ĩyo nĩ etwo? Ĩĩ e hau. Ena maneno arĩ o kũu. Na toĩ ũrakĩndehera gacai. Eh. Rĩu twakinya nĩ kwaria rĩ, kũringana na ũrĩa akĩarĩtie na ũrĩa makĩendaga mwarĩ wao agĩthiĩ biacara-inĩ ndekũrĩma rĩ, rĩu nĩ mahũrire anga mwarĩ wa nyina thimũ ũrĩa wĩ Nairobi na mũrũ wa nyina. Ona ng'ania gũkũ ĩ, anga kĩ, na nĩ aregire arute biacara ĩ, anga kĩ. Rĩu niĩ ndikĩũĩ ũrĩa magĩcirĩte. Rĩu twathiĩ kũrĩha ngĩũria mũkũrũ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nyina wa Gathingi arakwĩrire nĩkĩ kĩratũmire oke? Akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ona ndingĩhota kwaria ndeto icio, tondũ wa mwarĩ wa nyina maraugire atĩrĩrĩ, we wona woka rĩ, gũtikae ũndũ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mwarĩ wao. Nĩ mekũmenya megwĩka nake, nĩ mekũmũigĩra wĩra, koguo gũtirĩ ũndũ rĩu niĩ tũngĩhota kwaria na kĩ, nawe. No rĩu ciana ciaku rĩ, to mwana agĩtunyagwo mũndũ agĩtunyagwo ciana ciake rĩ, ciana we wenda gũka gũcionaga rĩ, ciana nĩ gũikara na, we wathiĩ ũkae kuona ciana cia, no ũhoro wa nyina wa ciana tigana, ngĩkĩigua hau naho nĩndaritũhĩrwo. Rĩu ngĩkĩaria gĩkiuga atĩrĩ ũrĩ mũkũrũ rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mbeca iria iratũmire twendie ng'ombe iratũmire athiĩ rĩ, nĩ ici haha. Ngĩcoka mũhuko ngĩciruta. E hau? E hau. Ehe. Ngiuga mbeca iria araugaga rĩ, nĩcio ici. Ngĩmũhe ngĩmwĩra ta kĩo nĩcio tũrendetie ng'ombe. Anjĩrire niĩ ndirenda gũciona, mbeca nĩ ciaku na ng'ombe nĩ ciaku na kĩ, na agĩũkĩra agĩthiĩ. Mbeca ciakwa itho ngĩcokia mũhuko. Ngĩikara, agĩthiĩ rũĩ, ngĩmũtwara rũĩ. Rĩrĩa Ĩkorwo nĩ wanengerete ithe ti acihurie acihurie gũcihuria. Athiĩte mũno. Ah, nĩ sorry. Aira mbeca gwitũ metha iria ainũke nacio. Ndikinyĩtie ũrimũ hau. Hau hatirĩ tafadhali. Ainũka o ũguo okire gatũkaire bia. Eh. Ehe. Rĩu ndagĩrĩ ndamũkinya kwĩ rũĩ ndagĩrĩ kũmũthaitha rĩ, akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndikwenda, niĩ ndĩtũrarĩria nawe. Ĩ ngĩrara o kuo mũthenya wothe. Ũkũrara? Ĩ ngũrara. Ongeria gũthaithana gũthaithana gũthaithana. Ngĩona bana. Ndagĩrĩ kũmũthaitha ngĩona andũ aya nĩ marema. No mamu wao arenda niĩ nduĩke rĩu niĩ mwarĩ wao athiĩ wĩra, arehage, we nĩ gũikara na ciana, ũcio athiĩ kũrĩa egũthiĩ arehage nĩ ũndũ wa ciana. Na niĩ thiĩ kũrĩa ngũthiĩ, na niĩ ngarehage kũu nĩ ũndũ wa ciana, gwa thoni. Hapana, ngĩona hau aca, hau hatingĩũka. Na mũtumia tũtirĩ nake. Ngĩcoka ngĩrora mũciĩ ũcio wao, ngĩona noguo ekĩte mwarĩ ũngĩ. Na mwarĩ ũcio acokire gũcoka kwa mũrũme, mũrũme akua. No mũthuri ũcio nĩ arehage indo kũu, nake ũrĩa mwarĩ nake no arehage, no acokire mũtumia ũcio, mwarĩ ũcio acokire gũcoka kwa mũrũme akua. Ngĩona na nĩguo arenda kũnyingia box ĩrĩkũ? Ngĩona aca. Thikũ ya kerĩ rĩ, ngĩrara, ya gatatũ ngĩciria ngĩona nĩ njikarire ũthoni mũno. Na matiraigua, na ndĩna mbia. Rĩu ũrahutio na ĩmwe. Nĩ ndamagũrĩra gacukari na kĩ ũguo. Ona mũtumia nĩ mũrorana handũ? Ĩĩ tũgũthiĩ na kũu kahũa-inĩ ũguo. Ndũhairie ũhoro. No mũkũrũmĩra thigũkũ kahũa-inĩ? Ĩĩ na kũu ũguo. No ndĩraigua, ũhoro wa gũcoka ndĩraigua. Hĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire ni. Rĩu mwĩ kahũa-inĩ? Gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩarũra. Kahũa-inĩ nĩ ũkũrĩra gakeki? Ĩĩ ni. Eh. Ĩĩ andũ mendaine. Ehe. Ehe. Ngona aca. Ehe. Rĩu ũrĩa ndakinya hau na mũkũrũ ngona mũkũrũ atũthimĩra ũguo. Ngona nĩ aratũthiria kaũndũ na ti kega. Niĩ thikũ mũthenya ũyũ ngĩona bana niĩ ngũhuria mwana ũyũ wakwa thiĩ nake. Ngĩmwĩra teka ũguo tana kabagi hau ĩ. Ta nengera mwana kabagi. Tũthiĩ ngamũgũrĩre tũindo na gũkũ. Ĩĩ na gũka na mũcere anga na waru. Niĩ nĩ gũthiĩ thiĩte. Nĩ gũthiĩ thiĩte. Rĩu niĩ twagĩthire gũkinya harĩa mũkũrwe-inĩ. Rĩu niĩ ndacora ndakinya hau hao. Ngĩmenya rĩu njĩra ĩno tondũ no nginyĩrwo ĩno. Ngĩũria njĩra ĩngĩ hau, ngiumĩra mũkũrwe-inĩ taũni. Mwĩna mwana? Ĩĩ. Rĩu twaumĩra mũkũrwe-inĩ, ndathire ngĩetha handũ nduka ya nguo, ngĩkora mũtumia. Ngiuga ndĩrenda gũthambĩrio mwana ũyũ, na ũmwĩkĩre nguo ĩrĩa, nĩ mbia cigana, na kĩratũ, na kĩ, icio ingĩ ũnjĩkĩre karatathi, na ũmũhurahure wega. Mũtumia ndarĩire marĩgu, kũigĩra tũmaĩ hau, agathiĩ gũthambĩrio mwana kĩ kĩ, nani ngĩthiĩ kũmeria ũmwe. Nĩgetha wone njĩra. Ngĩũka. Ngĩona rĩu handũ haha no njoherio handũ hetagwo Gatikina hau. Harĩa ngari ciumagĩra ngĩethaga taxi, gathi express. Ngĩkombora ga taxi gũthiĩ Karatina na mwana wakwa. Bua! Kũigwo hau nĩ kwa cia makutano. Rĩu niĩ ndokĩra mwana wakwa ũguo. Twoka mwana wakwa ndamũhingũrire kwanjia gũthoma rĩ, ndaikara mwana ndirathi rĩ, mwaka wa mbere wa kerĩ rĩ, makĩona aca anga nĩ mekĩrĩirwo nĩ gũte mwana na ndithiaga. Rĩu mokire makĩmũkua na watho wa thirikari ngĩrwo nyambate Mũrang'a. Mokire makĩmugĩra gũkũ na Land Rover makĩmũtwara kũrĩa Children Home. Ngĩrwo na rũciũ nyambate. Ngĩambata rĩ, ngĩrĩithio njaro. Ngĩrwo we rĩ, ikara hau. Gũikara hau gũcoka gwĩtwo wabici rĩ, ndanyitirwo nĩ thigari ngĩtwarwo borithi. Arĩa nao magĩũka makĩoya mwana wao magĩthiĩ, ngĩcoka ngĩrekio. Wona? Na nĩndagerete kũu kwĩ mwana na ngaria na tũkaria ngerwo rĩu no ũikũrũkire kũrĩa wabici mũkĩaria. Kumbe rĩu ndanyitagwo haha nĩgetha Nĩgetha magĩe na time ya gũthiĩ. Kona time ya gũkua mwana. Kaĩ ũguo nĩguo mwana agĩthire ĩ. Rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ona twĩna ũndũ ndĩmwĩraga ndagakorwo na wasiwasi. Mwacue ndũkĩmwĩre nĩgetha ũkĩmwacue haha. Mwacue tondũ ũkĩrĩ o haha. Rĩu no akĩigua nyĩramũtu. No ũkĩmwĩte karĩtwa ka wendo. Nawe ũgĩthaithĩke. Aca, gũtirĩ mũndũ ũka gũkumbuthũra haha. Nĩ ũndũ wa kuona we umĩrĩo na riko rĩagwa ndũkamake. Anatiga rĩu twaragia nake ndathikũngĩra ana nĩ karagũire haha hagĩte maĩ mothe ngiuga ona ĩno rĩu yake nĩ ũgatũkora na hau kĩanda. Yaani gũkũ maĩ hĩndĩ ya mbura gũkũ guothe kwarĩ na maĩ. Kũrarĩ na maĩ. Maikũrũkĩte Gũkũ marathiaga ũguo mangĩ ũguo. Rĩu gaka nĩko karathingithirio ndũĩ mwena ũrĩa nĩ kambĩte kũgwa. Rĩu karathingithirio gwothe kagamba pu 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 pu. Kariko. Twĩ toro ngĩmwĩra rĩu ithuĩ acio rĩu nĩ Mwarĩ kũ hĩndĩ ĩyo rĩkĩgwa? Toro. Mũkĩigua atĩa? Pu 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 ka. Ngĩmwĩra rĩu nĩ ithuĩ acio. Nĩ gatigarĩte hanini mwena ũyũ. Gatigarĩte mwena ũyũ. Rĩu gaka nĩ karĩgwĩra mũndũ. Gatigarĩte hanini haha tũmahiga tũtũ. Gĩkainainia rĩu nĩgetha gaikare thĩ. Mũndũ akanahĩtũkĩra hau kamũgwĩre. We nĩ wakainainirie? Ĩĩ haha kainainio nĩguo. Oh, ũtukũ inyuĩ mwaiguire kururupa. Gatigara kanyamũ kau kainamĩte Kainamĩte na tũmahiga. No mwena ũmwe ke igũrũ no gakunĩkĩre. Gĩgeka ũguo hanini tũmahiga tũtũ tũgĩtirũka ũguo. No mwena ũcio ũngĩ na mwena ũyũ warĩ mũgũu. Haha harĩa gatiza nĩho hatigĩte. Na buremu ĩno nĩ yatũmĩte ĩno tondũ nĩ ya mũrango. Yakinyĩte hau ũguo. Rĩu rĩ, inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩngĩ na maũndũ marĩa mothe agereire. No uge nĩ ũkenetio nĩ kĩhiko kĩrĩa wĩ thĩinĩ. Are you happily married? Nĩ njiguaga ngenete tondũ ona kũrĩa ndanahika kũu ndahikĩte. Ũhikĩte maita maigana? Rĩu kũu ndahikĩte kũu ndanahika rĩu ndingĩigua gũtiarĩ na gĩkeno ta ũrĩa ngoragwo ndĩ gũkũ njiguaga. Ona igua ngiuga waigua nduki ũrarũga. Rĩu no gatũthingithanirie no hanini hanini ũguo. No ũngĩona mũciĩ ũyũ kuma rũgongo nginya kĩanda, niĩ ndikoragwo ngĩigua ndĩna wasiwasi. Tondũ ona ingĩthiĩ mũkũrũ nĩ okaga kũreherwo bitina. Nĩ okaga kũmũnegenia akamũria thire nĩkĩ. Ĩ ndikwĩraga ũkaigua rĩu mũtumia mũkũrũ nake nĩ arakũnjari. Koguo ndiguaga ndĩna kĩeha. Aca nĩ ndiguaga. Mwangi we nĩ ũigua we nĩ ũigua nĩ wonire kĩrĩa watũire wethete ũtũũro-inĩ waku he ndungata ĩno ya Ngai. Ĩĩ niĩ rĩ, niĩ ndonire tondũ rĩrĩ, onoka rĩu twanyita ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wona, niĩ ndiranjari, niĩ ndanakona twana. Nawe tondũ wĩna tuo rĩ, tũngĩkorwo tũkũgĩa kana rĩ, no kega. Iria ciana rĩ, nĩ citũ. Na ingĩmwĩra tũrĩa tũrĩa tũngĩ twa mũtumia tũgĩka tũgĩgoka rĩ, nĩ ũgatũmena? Akiuga aca. Ngĩmuona nĩ ciaku rĩ, icio rĩ, ndigacimena. Koguo ciana nĩ nĩ citũ. Rĩu tũkĩiguithania atĩa? Ũguo. Ona mũturi nĩ aceraga, nĩ aumagwo wĩra-inĩ agoka, na tũgakĩgeithania, na ndikĩonaga hena thĩna onake ndagĩkoragwo na thĩna. No ndũkĩrĩ mwana akĩrũmagĩrĩra ũrĩa egũkĩrwo nĩ mamu wao. We kaĩ ũmwĩraga atĩa we nawe we nawe tũke mwena waku. Eh. Mwana arũmĩrĩra ũrĩa mamu Ĩĩ ndiakĩrĩ guo we ũkĩrĩ we we ĩni. Nĩ aramera we we nĩ ũrĩ wamera ũũ nĩ baba wao. Kana ũmeraga no kĩmũndũ kĩa njaro. Eh. Githĩ tiwe wamwĩtire mwaririe atĩa? Ndũĩ niĩ We nĩwe wamwĩtire. Ndirikanaga wega mũno. Ndakwĩra nĩ ndĩ mwanake ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ arĩ thimũ ngĩkwĩra ĩ no ũhe thimũ twaranĩrie ngĩmũnengere akĩmwĩta na agĩũ oka ndakenire gĩtinyũ ũrĩa mwaririe tondũ nĩ akĩmwĩrire ũyũ nĩ mũthee na kumania na hau rĩ kĩanjia gwĩtwo baba rĩu ngĩkiuga nĩ sawa no nĩ ngugaga rĩu nĩwe wamwĩrĩte niĩ ndĩ gũkũ na gũkũ nĩkuo mũciĩ No mũtigĩbatiĩ gũkĩhĩka na ihenya mũno angĩkorwo nĩ ngathĩka ikĩrutwo angĩkorwo nĩ mũkũgĩa kana nĩgetha mũturi akĩgĩa mũtigakĩgĩe hamwe. Tũtigatindĩkane. Eh. We nĩ ũkuona arĩ wega. Kangĩaga no ũiganĩre. Heko twarie. Ĩ tũkũgeria mageria ndĩ no mahota. Kangĩaga no ũiganĩre. Mwĩre ti wega kũgeria na nga. Mwĩre ti wega kũgeria na nga. Gũkũringana. Kangĩaga no ũiganĩre. Na gwati kwaga. Ĩna ũrũme ũcio. Kĩrute thogithi. Ngakĩmwĩra. Yaruta wĩra. Kĩrute thogithi. Eh. Maũndũ makĩagĩre. Ĩĩ. Rĩu tũtirakũigana gĩkĩ. Gĩtirakũigana mũndũ rĩ, nĩaugaga acenjerio namba. Ĩĩ. Kĩngĩaga gũkũigana mũndũ ga ĩhĩ. Ĩni. Tũkũ nĩkĩrahihinya. Eh. Njenjerio namba. Ĩ nĩ njega namba. Ĩ intercoolers ci njega. Intercoolers. Karanja nĩ aririkanaga hĩndĩ ĩyo. Intercoolers. He thĩna mũndũ nĩ ombũkaga. Eh. Rĩu njũria atĩ rĩu rĩu rĩ eh andũ arĩa monire ka video kau ithuĩ tũtiagĩkire ka video kau. Andũ arĩa monire ka video kau ũguo monire mwĩ dramatic na andũ a gũkunda. Thaa ici rĩu no mũikare thĩ hau mũbange mwathiĩ gũkunda kanyamũ kanini rĩrĩa mwĩna tũindo. Twĩkaga ũguo ĩ, nĩ ũndũ wĩna hinya mũno tondũ rĩu tũcirire ũhoro wa mĩbango ya hapa na pale. Nĩ ũndũ wĩna hinya no tũtingĩaga gũkena mũthenya ũmwe. Rĩmwe nĩ mũkenaga. We tũkenaga. No ũyũ agĩkunda agĩkorwo na bunjo mũno. Ũmũhoragĩria atĩa? Kana nĩ dose? Ĩ gũtirĩ ngomete muohi. Eh. Ĩ ũrĩkora mũgũrũki agũrũkĩte thoko harĩa ũrĩa ũngĩmwĩra ũka ĩkĩra nguo ici na wone nĩ ekĩra. No aya angĩ nĩ Ĩ nĩkĩ kĩu kĩragamba gũkũ? Mehĩka. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ waria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ngoma nĩ ĩkĩrĩ mũhoreria koguo nĩ ũĩ kũmũhoreria. Ĩ njũĩ kũmũhoreria. Ngia ciake ciothe nĩ ũmacitĩte. Ndiwa angĩthũka mũno rĩ, ona nĩ ngiraga. Ona nĩ ũgũagũaga. Ĩ nĩ arehaga bunjo rĩu akona nĩ ona nĩ ũngirĩ rĩu ngamenya nĩ anoka. Na tondũ nĩ ngũnegena. Atigaga atĩa? Nĩ ngũnegena hakwa rĩ. Onaga nĩ thire mũno rĩ. Rĩu nake athũka rĩ na niĩ ngamba ngacoka thĩ. Rĩu rĩu tũgaikara ũguo ũguo ũguo. Ngarĩria kũmwĩra tana tũmaĩ hau nyue rĩu ngamenya ngareherwo rĩu ngona no kũrahorerwo. Ti mũikare mũkiranĩire nĩ ũru mũno gũkiranĩra ndagĩka twendi. Nĩ ũru ndũngĩmenya ũrĩa areka na maĩ mangiuma me riko. Tondũ ũngĩmũkirĩra maĩ mangiuma me riko. Maĩ mangiuma me riko. Mũira matherũkĩte. Ona tũngĩhĩtania ngorwo nĩ kũruga Ona nĩhithĩte ndĩraruga. kĩbiriti Kũu atagĩikaraga. Eh. Ona gatĩ gaka. Eh. Haha nĩho aikaraga. Ona ũtukũ. Ĩĩ tũngĩkorwo nĩtũhĩtanĩtie. Eh. Kũu ngĩruga. Eh. No ngĩmuona kũu. Eh. Etĩkagĩra. Maĩ macio makiuma Ona ũngĩmwĩtĩra matherũke maĩ ma gwĩthamba. Eh. Anjĩragia atĩ Maĩ macio makiuga nĩ ũkaiyĩre matherũke. maĩ ũgathamba magũrũ. Ĩ. Ũndũ mũũgĩ maĩ macio makiuga nĩ matherũke rĩ. Eh. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩtĩte tũnyamũ ta tũtatũ tũna. Nĩgetha ũthime temperature. Gĩbiriti ndigire hau. Ehe. Ũkaigua nĩ wakirĩrwo. Ĩ. Ũkamwe enyi na mũthuri ndũnengerie gĩbiriti. Ũkona nĩ kĩarehwo. No okorwo ndũkwarĩrio kĩigo hau rĩ, we ũkoya ndũgũbu nduma na bata nakĩo wagĩikia mũhuko. Ehe. Kira kira. Ũkaingĩra ũguo ũkauma ũkona ũrĩa arehe ũkauma. Ndũgetĩkĩre gũikara hau. Ona okorwo no gũikara rĩ, Ĩka gĩkĩ na kĩrĩa kiuma geria gwethera tũmaũndũ ũguo twa kũmwarĩria nĩgetha agerie gũteanĩria ũrĩa areciria. Wona ata ingĩkinya handũ ngũminjĩrie maĩ mau kana irio icio. Ona ti ũguo mwagĩkiranĩra mwĩ nyũmba ĩmwe mwerana atĩa na mũtirĩ bubu Eh. angĩkorwo marĩa mũkũrĩa nĩ mathirire rĩ ndũgerie gwetha kaũndũ kangĩ kangĩtũma maũndũ macio mariganĩre ngeria tũmaĩ ngakĩ ũguo tũmaũndũ ndũrĩ na bata natuo no nĩ ũrageria gũtwara Nĩ kũhoria ngũri. rĩu rĩu we wende kĩndũ arĩgwĩtia Ĩĩ. we no akire nginya mathaa merĩ ona athiĩ toro na akire Rĩu no nginya wambe mũhorerie na haha ũguo mũtanakinya na kũu ũguo Nĩgetha gũkinya kũrĩa. nginya kũrĩa ũguo nĩ ũraita coolers akorwo nĩ ahoreire mũngĩrutania haha mũrakainie Eh. ona mwathiĩ kũrĩa gũtirĩ thayũ Eh. koguo Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ rĩu riko rĩ mũregete gwaka nĩkĩ? riko rĩrĩ nĩ kwaga mahinya tondũ nĩ ũrakĩona rĩu ona rĩu nĩ wona ona he hĩndĩ twahinyĩrĩkĩire ona ona mbeũ tũronire o ũguo cia kũhanda nĩwona rĩu kwarĩ na kahinda rĩngĩ iritũ gũtirarĩ wĩra gwetha mbeũ kũhanda ũguo Kaĩ riko rĩrĩ rĩrabatara kĩ nĩgetha rĩakwo? riko rĩrĩ rĩ riko rĩrabatara rĩrabatara mabati rĩu maya nĩwona maya mauraga tanja maya maya mauraga tanja ona mũno nona rũthingo rũrũ rwambire kũgwa rũrĩa ũngĩrora rũthingo rũrĩa nĩ rwambire nĩwona hatirĩ na mahiga tondũ mwena ũcio nĩ rũragĩrwo mũno Ithe we ndũrĩ bundi. We wĩ bundi. niĩ ndiĩ bundi niĩ ndĩ mũndũ wa moko Eh. rĩu kĩndũ ingĩthondeka nĩ mburoko ici mburoko ici ndingĩenda ũteithio twĩ nao nĩ tũkũmba Ĩĩ. Aya, mwomba mũcoke nĩ mũbatare kĩ kĩngĩ? rĩu twomba rĩ twomba mburoko ici rĩ rĩu nĩ mabati na bundi hatirĩ ũndũ ũngĩ No rĩu Ũngĩbatara mabati maigana? mabati mabati marĩa marabatarĩkana haha rĩ 1 2 3 1 2 3 harabatara mabati matano Mabati matano. Ingĩkũhe icio no ngorwo ngũteithĩtie. mũno kwanja na Ngai no akũrathime Haya, ngũhe bafu, ngũhe mabati na ngũrĩhĩre bundi. Bundi ngũmũrĩha thikũ cigana? Bundi bundi ũkũmũrĩha thikũ rĩrĩ thikũ ya mbere kenya mũthigi kwamba ĩmwe igĩrĩ ithatũ thikũ inya Thikũ inya kariko kamwe karĩ kĩ karĩ kĩ? Kothi cigana? Ti kothi ithatũ mũthenya wa mbere. Muonje kamũthingi na kothi ithatũ. 2 3 Nĩgetha ya kana mũkinye ndirica-inĩ mwambatie hau. Arekwo home. Mwarĩkia kũratha. Thikũ inya rĩ nĩ mbeca cigana? No njego, thikũ inya nĩ mbeca cigana? inya kũgita Thikũ inya nĩ mbeca cigana? thikũ inya maburi mau marĩhagwo ngiri Ngiri. Good. Ngũbangĩre maũndũ mau mothe. bangĩra Ũgũkorwo wĩ sawa. niĩ ũkorwo ndĩ sawa Ndũkĩũmbe mburoko we. We ũmbe mburoko. We warĩkia kũmba mburoko rĩ, ũmenye mũthenya ũrĩa ũkwenda bundi, tũkũrehere mabati mũthenya ũcio, tũke tũrute wĩra ũcio nĩgetha ũkorwo wĩ sawa. Rĩu no ũkorwo nĩ ũkũndeithĩrĩria nĩ maya hatirĩ koro niĩ Ndũrĩ? koro Ndũrĩ kĩoro? no nĩ nyenjete Gũtiho kĩrĩa tĩri wa mburoko gũkiuma. Kĩoro rĩ, mũthiaga kũ? Kĩoro tũthiaga rũgongo. Kĩagũire kĩarĩ harĩa. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ ndiakuonagia harĩa kĩgwĩte. Kĩamomokeire harĩa mbere. Kĩagũire. Rĩu ngĩenja. Ndĩkĩrĩ ndĩrathondeka. Nũ wenjire? Mwĩ nake? Ĩĩ, ngĩũĩ kwenja. Nĩwe wakĩambĩrĩirie. Na nĩ ndambĩrĩirie agĩkoria kĩ biti ithathatũ. Ũ. Ũyũ agĩũka gũkĩambĩrĩria gũkĩenja. Ndarĩ biti inya. We nĩwe wenjaga kĩoro kĩu? Ĩĩ, na nĩndethimĩire. Rĩu mũgĩra ndĩmũteithĩrĩrie kĩ na kĩ? Rĩu haha rĩ mabati maya na bundi na koro karĩa karĩa no mabati merũ. Mabati maya matigũgĩaka kĩoro kĩu maya tondũ tũkũgũra mangĩ merũ rĩ mau mangĩ mothe mau mangĩ magĩake magĩake kĩ mwĩna mũtĩ ũngĩte mwatũrwe mbaũ? Aca. Gũtirĩ tũtũ nĩ tũceke mũno. Tũtũ nĩ twakwa no nĩ tũceke. Sawa ni hau hau rĩ kau kau nĩ ngũmũbangĩra mwombe mburoko mwomba mburoko mũthenya ũcio tũke twake riko na twake kĩoro. Ĩyo ti ũkorwo ngwĩkĩtie mbere? Mũno. Ĩĩ. Hena ũndũ ũngĩ? Ĩĩ aca. Rĩu macio mangĩ rĩ, Nĩ mũgũtindĩkana namo. Macio mangĩ macio tũgũtindĩkana namo rĩu tondũ rĩrĩ, tũirio tũrĩa Ngai aratũheire rĩ, tũtigũkĩgetha, tũtigũkĩona gĩa kũrĩa. Koguo niĩ nda ndĩmwakĩre riko na ndĩmwakĩre kĩoro. Mũkorwo mwĩ sorted. Thank you. Atirĩ ũndũ ta nganja rĩu ĩyo kĩu nĩ tũ rĩu mũkwenda gĩakwo rĩ? Gwaka. Eh, ka inyuĩ gũkũringa rĩu na kĩo kĩanyu. Kĩo gitũ. Ĩĩ nĩ tũrona niĩ already already okorwo nĩ mabati ũngĩra no ndĩmũrehere rũciũ. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ, wĩ gũtwĩra ũguo rĩ, kuma rũciũ rĩ, kuma rũciũ Rũciũ nĩ no twambie kũmba matubarĩ. Rũciũ nĩ kuma Friday. Tumbe Friday na Saturday. Ĩĩ, maheo maheo mambe maheo thikũ igĩrĩ thikũ thikũ ithatũ mokĩrio. Mokĩrio. Mokĩrio kĩ? Ĩĩ, marũgamio ũguo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ makũma Mekindĩre. Mekindĩre. Ĩĩ, nĩ marũgamagio. Okay. Koguo gwĩkinya gwĩkinya next week Friday. Matubarĩ makorwo me momũ. Next week Friday. Ĩrĩa ĩngĩ. Koguo no twakire wiki ĩyo ĩngĩ. Wiki ĩrĩa ĩngĩ. Okay. Ũtĩrĩrie wiki ĩno, wiki ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Wĩra rĩu nĩ kũrĩ inyuĩ rĩu. Eh. Mwakena. Nĩ twakena mũno. Ĩĩ. Na Ngai amũrathime. Amen. Na amwĩke wega. Amen. Kũrĩa guothe mũrĩgĩthiaga rĩ, Ĩĩ. Ngai akamonekagĩra. Amen. Ũngĩndĩra mũtumia waku atĩa? Ta kĩmũrore, ta roranai mwĩrane tũrĩkĩrĩrie. Mwĩre ũige. Ugange. Ona ona warega kuga haha athiĩ no no ũkũnjĩra. Mwĩre kaũndũ. Rĩu rĩ, na mũthuri mũtumia wakwa. Uga. Wakĩona mũthuri ti Karanja nake nĩ agĩũka gũtũgetia. Koguo na andũ no matwendete. Na ithuĩ tũikare twendaine. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Na akĩrathime Karanja mũno. Noguo waria ũthiage na mbere kwaria ũguo. Kana cenji? Okorwo ũrenda maũndũ magĩre. Nginya hau hangĩ ũkũhoyaga okorwo ndĩrenda hahingũke. Ndũkĩũragia. Na ndũkĩmwĩre kaũndũ oro nawe. Niĩ? Eh. Ndĩraigua na ndĩramwĩra. Ĩĩ. O ũguo ũguo. Kana atĩa? Uga, haha hatirĩ na tafadhali o ũguo ũguo. Nĩguo. Atĩa rĩu? Ĩ ũguo waria. Na harĩa. Hakũrũma kanyamũ. Ũthiage ũkĩaragia o ũguo ũguo. Rĩu ndĩrona nĩ ũrakoka gũthaithana. Nĩgetha mũrango ũrĩa ũkĩhingũke. Na njĩre Karanja nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Na arĩa mũkĩrĩ nao. Onakorwo hau mbere nĩ ngwarĩtie kamũhwa ngakũria kana no wende mũndũ. Nĩ ngũhoyaga mũndũ, nĩ ngwethaga mũndũ. Ũndigĩrĩrie kana. Ĩ nĩguo ngwĩcirĩtie. Andũ ũkĩwĩra tondũ na wĩmakĩire. Tũkũgwĩta tuothe na wĩmakĩire. Ĩĩ. Nĩkuo ngoragwo ndĩ wa mathekania ndũkangue na ũritũ. Ngoragwo hana ũguo Karanja nĩ amenyire ona ũmũthĩ. Anga nĩ ndaria horahoreire mũno. Ũmũthĩ ũmũthĩ uma mwegego. Rĩu twakĩrĩ na maũndũ maingĩ ma ici nĩ ndũ nĩ ciumire nyũmba na nyamũ icio itirĩ ciacoka. No mega. Mawaya marĩa twaringithia haha nĩ maritũ. Ndakwĩra ma ndirĩ ndaciona na ciathire ũrĩ waciona na ũndũ ũngĩ arugire chapati kaingĩra irio-inĩ karigwo nĩ ndũ gũtirĩ kuoneka kĩndũ ta kĩu kuma mũthenya ũcio. Na gũkũ gũtirĩ kwaiguĩka ngũĩ atĩ anga wĩkire anga Koguo gũka gwakwa nĩ kwamũteithirie. O tũteithirie handũ hanene mũno. Ngai arokũrathima na gwĩke. Mũkĩhoyagĩre mũno nĩgetha Mwathani agakĩndathimaga. Ĩni. Ĩĩ. Tũkũhoyagĩra. Nĩ ũratũhingira na mahoya. Mũthee. Ĩĩ. Njũgũma ĩrĩa ahoyaga nyite. Ũmũthĩ nĩ mũthuri. Ĩĩ nĩ ndiũĩ. Aca. Hatirĩ handũ mũtumia angĩaria. One over four. Ona no gũkĩrigie kĩa karĩa atumia kuu arĩo maragia. Kũringana na rikĩra ndikũhota. Ihoya nĩ rĩaku. Mũciĩ ũyũ nĩ waku. Mũtumia nĩ ũmwe. Harĩ athuri aigana? Tũinamie maitho tweterere. Na ũrahoithia tũgeterere nĩ ũrauga. Na ũkĩrute ngobia mũthee reke ngũrutage. Niĩ ndaikia niĩ ndaikia rĩtana. Ikia rĩtana. Mũndũ enyitagwo ũguo. Hoithia rĩu. Mahati maitho ũtahoithia. Ati itherũ rĩu wĩna rĩo tahoithia nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. No ũririkane kũhoera homa ĩyo yaku. Ũngĩrega kũhoya ũngĩrega kũhoya ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩkia na nĩma ũguo twaria wothe gũtirĩ ũndũ ũngĩhandĩka. Ona watũhoithirie tũkĩingata ndaimono ona ũmũthĩ nĩcokera. Ĩgũkira o ũguo. Na meno aroneka mũno nĩ kameme. Metereire aca ndingĩhota. Ndirĩ nginya gĩtambaya. Kaĩ mũtahoyaga? Ahoithagia nĩ. We Mwangi hoithia tũrĩkĩrĩrie ciugo ithano. Haya, toe. Mwathani, nĩtwoka mbere yaku, Jehova Ithe witũ wĩ igũrũ. Mwathani Jehova twagũcokeria ngatho Mwathani. Mwathani nĩ ũndũ wa ageni aya matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Mwathani ũrotuĩka Mwathani wa kũmeka maũndũ mega Mwathani. Mwathani makiumagara Mwathani Ngai, makore Mwathani, mehereirio Mwathani ũgwati wothe thĩinĩ wa njĩra Mwathani, ona mĩciĩ yao Mwathani magĩkinya gũkorwo kwĩna thayũ. Arĩa mathingu Mwathani marathimage Mwathani o kũrĩa guothe marĩthiaga Mwathani. Na Jehova Mwathani ndagũthaitha Jehova ndũkanareke mĩhuko yao yage kĩndũ Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ Mwathani. Baba nĩtwacokia ngatho Mwathani Jehova. Mwathani Ngai ndagũthaitha Mwathani ũmaiguĩre tha Jehova. Mwathani ũthaithe Ngai witũ wa matu-inĩ Mwathani tũrathime Ngai witũ wa matu-inĩ Baba. Ngai ũtuĩke Mwathani agũikarania na thayũ Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo Mũhonokia witũ nĩkĩo twacokia ngatho. Amen. Amen. We kũrĩ mũndũ serious mũno. Yes, na ngũmenya. Mũthiaga kanitha? Mũthiaga kanitha? Nĩ ũthiaga kanitha? Oh. We. Kanitha? Warega kuga nĩ nguga. Kanitha ndiĩrega gũthiĩ kanitha. We nĩ ũthiaga? Tũthiaga we. Ta rita rĩa Tumĩte kũu ũguo ũguo rĩ. Tũngĩkora handũ hena kanitha rĩ, uga nĩ ũthiaga hĩndĩ ĩyo. Ndihĩtũkaga kanitha. Tũtihĩtũkaga. Tũtihĩtũkaga. Hĩndĩ ĩyo. Twarie ma. Kenanagia. Ĩĩ. Haya, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkĩte kũmacerera Mr and Mrs Mwangi nĩo tũkĩte gũcerera gũkũ nĩ arata aitũ na twagĩire ndũgũ nao na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtũteithia na support ĩrĩa mũtũheaga mahinda-inĩ me mothe. Ngai amũrathimage na amwĩke wega. Arĩa mũtũheaga mabati, arĩa mũtũheaga thimiti, ta rĩu gũkũ nĩ tũkũheana mabati, nĩ tũkũheana mabati, tuiga tũkũheana mabati maigana matano nĩgetha marĩa koguo nĩ mabati ta ikũmi ũguo nĩgetha mũhote gwaka namo na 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 bundi thikũ cigana ũna karagwo gĩtwaragĩria hau nĩgetha tũkorwo tũkĩanagĩria hingo ciothe. Namba citũ cikoragwo ci hau 0794 308 645 0794 308 645 nĩgetha wĩtĩkĩre kwani hamwe na ithuĩ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. No tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgoka kuona wĩra ũcio harĩa ũkinyĩte, twamũrehere mabati, tũmũrehere mabati, tũmũrehere bundi mũiga ekuo kĩoro nĩ no thikũ-inĩ icio ithano. Kuo nĩ thikũ ithano. Okay, thank you. Tũgagũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Thiĩ na mbere na gũkorwo subscribe no gũshare na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tũkũririkanie atĩ Promito marĩ o kuo. Hello guys. Have you ever heard of Promito Limited? I have a thing, one thing or maybe two things that I can mention about Promito that may help you. Especially if you are here in the diaspora and maybe one of your dreams is to own a home, or maybe go back and own a home and live in your own home. I'm going to mention one word, Promito. I have evidence and I can attest to Promito services because I am one of those people, one of their clients, that they are building a home for him. I met and heard these people through Ngugi wa Karanja television. And as he was talking, I decided to listen carefully and to watch carefully. That is the first time I heard about Promito. And I believe, Jimmy, one of these days, months down the road, we will stand on my lot, God willing, as you hand over my house. And we are going to broadcast that so that those who are in doubts, wherever they are, will not be doubtful anymore. And I believe I have a convincing evidence that you are doing a good job. And you will do a good job to many people who have cried over and over, those people who have lost money, those people who have lost hope, that you're going to do something, that you are going to rebuild hope and trust. And finally Train Africa Properties Limited rĩu mena project njerũ mararugũria kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, project ĩtĩregete kuona na project ĩyo ĩkũrĩa kũndũ Matuki Vandini, project mairigĩte wega ona magekĩra ngĩti ya ihiga na kũndũ gwĩkĩtwo nginya matawa ma mĩgũnda nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa megwaka kũu nĩ andũ megũikara wega na njĩra njega mũno. Nĩkĩo tũrakwĩra rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na kabroti gaku kega ke handũ hega, nĩ kilomita 1 kuma Garissa Road, nĩ kũndũ kwega, kũndũ gũthondeketwo na njĩra njega, na nĩ tũgũgũceria kũu next. Kũu nĩ tũramwĩtĩra mega site visit thĩinĩ wa tiga Saturday nĩ ĩroka, Saturday ĩrĩa ĩngĩ ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũthiĩ mũndũ ethurĩre broti yake. Na ningĩ nĩ wega wa na Simon 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nake nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũ support na kũrũgama hamwe na ithuĩ na project ciothe tũkoretwo tũgĩka, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa mũtũheaga. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Thiĩ na wega, tiguo na wega, itigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega mwĩrori wakwa mũthĩ ndakũrehera tekinoronjĩ njerũ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku. Ndĩna mũtaramu wĩtagwo Martin. Yes, Martin. Hi, Mr. Ngugi. Yes. How are you? Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ. Kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watuĩkire bũrũri ũrenda mbĩa hiũ yahĩtia kamũkũ ĩhĩtũke na nganangũ. Ĩthiĩ thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mwĩrori harĩa. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja TV geithĩka mũno. Njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Yes. Na heat pump nĩ ĩno. Yes. Nĩ ũngĩtua kũmĩtarĩria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtua gũtarĩria ũhoro wa heat pump, ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ. Kwĩ boiler, gwĩ solar, na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ, tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ, heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũriga heat pump ũriga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake, nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo units cia thitima ciganaine, mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar, tondũ solar ta rĩu thaa ici nĩ ndona gũtirĩ na riũa, no no ũrenda maĩ mahiũ, ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump. Niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens, inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Oh, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ. Na kũraihu mũno. Tondũ andũ arĩa niĩ from experience, andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump, nginya mena solar iria cia kũrĩa igũrũ, yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieherie. Wĩra wa ĩno nĩ kĩ? Wĩra wa ĩno o ta ũrĩa ndakwĩra, ĩhiũhagia maĩ, na kũhiũhia kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ, hot air. Ũngĩhutia haha hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra. Na ũngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ. So ĩkarĩgucia, ĩkaruta rĩera rĩhehu, ĩkarĩgũithia thĩ, na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno. Rĩu koguo ikaraga, yani yoyaga rĩera rĩhiũ, ĩgate rĩera ihehu. Oh, no tũrĩa tũkoragwo twĩna rĩrĩ, twĩna fridge. Fridge yethaga rĩrĩa rĩhehu, ĩgate rĩrĩa rĩhiũ. Ĩgate rĩhiũ. Ĩno yethaga rĩrĩa rĩhiũ, ĩgate rĩrĩa ihehu. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima, especially ũngĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno. Solution nĩ ĩno. Heat pump. Okay, ta rĩu ĩno rĩ, ĩna maĩ. Ĩno ĩna maĩ 300 liters, already ciĩ 49% kũhiũha. 49% is above the normal temperature. Yes, yes. Rĩu koguo nĩ maĩ mahiũ. Na nĩ maĩ mahiũ biũ, ona ũngĩhutia handũ ũngĩhota kũmahutia, nĩ ũkũhĩa. Nĩ ũkũhĩa. Rĩu nĩmo mathiaga nyũmba. So maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. So o he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo. Maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. Rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte, makoragwo na thĩ. Rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha, makaimĩra haha, magathiĩ nyũmba. Tahutia mũberethi ũcio hau. Okay, ũrĩkũ ũyũ? Ĩĩ, ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Rĩu mũndũ magũthiĩ. Ũguo nĩ kuga nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout. Anytime. Na the best thing ya heat pump nĩ smart application. Okay. Smart application, Tarĩu mũndũ mwene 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 ĩno nĩ atũhete access. Tarĩu ingĩenda maĩ maya mambate kũhiũha. From 14 me 49 thaa ici. Yes. No kũhihinya thimũ-inĩ na no igua nĩ ambia kũgamba. Nĩ ambia kũgamba. Rĩu megũthiĩ nginya 55. Ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ, 55. Na angĩkĩenda kũ adjust, no adjust no Yũke 64. Yes. Na no wĩkĩre nginya 100. Aca, mũico wayo nĩ 75. Oh, tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ. Na mĩberethi nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ installĩra mũndũ heat pump, nĩ ithuĩ twendaga kũ install. Bei itũ ĩkoragwo ĩ inclusive of installation cost nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ, tondũ ũngĩtua ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake, no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ, tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi. Ĩĩ. So rĩu maya ta rĩu makinya 65 no mekũhota kũgera mũberethi-inĩ ũyũ? Ĩĩ, nĩ mekũhota kũgerera hau. Na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo ũkarĩ mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra? Nĩ twendaga mũno gũ control quality ya maĩ mahiũ. Ĩĩ. No ũngĩgĩa na heat pump ĩno no ũngĩgũra heat pump ĩno? Mũndũ wothe nĩ candidate wĩna handũ araikara na nĩ ethambaga. Andũ Mũndũ wothe? Arĩa methambaga, tondũ nĩ mendaga gwĩthamba na maĩ mahiũ kana maĩ mararu, na tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩ na concern, nĩ marĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa bill cia thitima, this is the solution, yes. Ĩno nĩ kũ reduce thitima, cost ya thitima? At least by 75, but at most with 80%. Tondũ rĩu ĩ mode ithatũ, no ndigũgũtarĩria ũhoro wa modes rĩu, nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ ũhoro. Ĩno ngũria atĩrĩ, ĩno rĩu thaa ici no wĩkĩre maĩ ma gwĩthamba, no wĩkĩre maĩ nginya ma gũthambia indo na kĩ? Ta rĩu gũtirĩ handũ atahũthagĩra maĩ mahiũ, the whole house. No gwĩka distribution? Yes, you do just that. Wenda gũthambia indo na maĩ mahiũ? Anything, kũhũra nguo, wenda gwĩthamba maoko sinki-inĩ, this is enough because it is 300 liters. It is smart application. Yakinya handũ heho ĩkahiũhia rĩngĩ. Na wega wa ĩno rĩ, to nginya wĩkĩre kũndũ kwĩna maĩ fresh, ona kũndũ kwa maĩ ma cumbĩ. Mũtũngi ũyũ thĩinĩ nĩ enamel. Nĩ enamel. Enamel nĩ kaurũ. Okay, ndirĩ ndanyita kau. Ehe. Mũtũngi ũyũ ũthondeketwo na enamel, koguo nĩ kuga ndũngĩnyita gutu. Nĩ gutu, rust. Kaurũ rĩ, ndĩngĩrĩo nĩ gutu, no kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na ibati, material ingĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ gutu, especially maĩ ma cumbĩ. No ĩno ĩthondeketwo na enamel, koguo nĩ ũndũ nĩ tarĩtwo ta kaurũ. Ĩĩ. Okay, rĩu thaa ici no waiga mũndũ wothe ũratũra no akorwo akĩgũra heat pump? Nĩ mwendagia heat pump? Ithuĩ nĩ twendagia heat pump, na twendagia cia rita tofauti, tondũ mabata ma mũndũ matiganaine. Koguo twĩ kuma ya 80 nginya 300, no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150, nĩ tũrarĩ nacio. Rĩu iria twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300, but in 2 months the whole stock is replenished. Yes. Rĩu ĩragamba ũguo nĩ tondũ nĩ ĩreka atĩ? Nĩ ĩrahiũhia maĩ. Ũngĩenda ĩkire ũngĩka atĩa? O thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora, na ndũra nĩ yehera hau. Rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor. Kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ, ĩkamĩ compress, ĩkamĩnyita na hinya. Rĩu oke ĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo, hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger, rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you, mũrori wakwa. Tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump, na raigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩro waku wa thitima. Na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ, ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makoragwo makĩnogio nĩ shower, arĩa makoragwo mũkĩnogio nĩ maĩ ma mahiũ, maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku. Ũguo mũndũ angĩenda kũmũkinyia, mũndũ angĩenda ta ĩno, angĩruta kũ? Nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra. Namba ya thimũ nĩ 0722 470 588. Arie na ithuĩ, nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo, koguo tũkoragwo online, no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ, but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao? Ĩĩ, toguo ndakwĩra, twĩna kuma 180 to 300, na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima, mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Tsavo na kũu guothe, thibitarĩ, thukuru, kũndũ kũrendekana By the way, naguo kũrĩa ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution mathibitarĩ. Na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution, either nĩ thukuru, either nĩ thibitarĩ, either nĩ kĩ, solution yanyu ya kũ reduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona bill cianyu cicoke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha, kwĩna mũndũ wĩ Kisumu, kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharũ nĩkĩo ngwete kuu tondũ nĩkuo ngoragwo ndĩ. Mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani ngũrani. Any place, any time. Yeah. Okay. Yes. Namba nĩ ĩyo. Namba nĩ ĩyo. 07 0722 470 588. Uga ũhoro. Mwĩroreri, wabatario nĩ heat pump, namba nĩyo ya gũtũkinyĩra, ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ, ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kũhetũkĩra heat pump, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere tũkĩonio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ consumption nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Finally, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo Company. Bivo nĩ beautiful. Beautiful. Na ndona nyamũ nĩ thaka. Ĩtagwo Bivo. Bivo. Ũka kwa Bivo. Asante sana. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkuo ningĩ wa ndee. Rĩu gũkũ nĩguo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩguo Fineland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no. No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ. We wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. Neighbor rĩ. Nĩ ũyũ. Ũcio ũngĩ rĩ. Ũrĩa. Mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Ndĩrera atĩrĩrĩ, waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami, na maĩ ma kũrĩma, na thukuru, na thukuru. Koguo no wake, no wake, na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Oke first floor. F3. F3. Atũkora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ.